tareke gutaririe mbere atukinyete hau mountain spirit ri irutaga wira atia riria nyoni yokari riria kiura giokari riria thura kuyokari gwakunyumbari riria nyenje ciokari riria ngongoni ciokari irutaga wira atia irutaga wira atiriri nyamu icio ri ithikagiriria migambo irio kwaria rigino murabanga mwitoro we na mutumia waku mugure mugunda gwa tayari kumuregira hau sikaigua ati saimo murabangaga nimekugura mugunda cioyaga report iyo igatwara kigongona-ini kia ngoma okay tisi irutaga wira itwaraga ota-ini riu ya saitani na nikio ukoraga maundu ma andu aingiri matikinyanagira he kanyoni saitani huthaga kwitagwo kanyoni twitaga blackbird blackbird ri ne kanyoni kahuthikaga gokaga gicicio-ini okay na gokaga oko ni mathaa ma thinacara cia kiroko kira ngituma umenye gaka ni mountain spirit oko ni 6 karokaga 6 rucio gakaroka 6 gokaga karingaringa gicicio-ini gagacoka gagathie kindu kiu kingi ni kuigua njuiri okay ikirugama wahota kuingira nginya thiini wa nyumba kana handu guo saimo wambiri kuigua njuiri yaku ni harugama wigue kigunyiriri ni kiambiririe guikuruka wigue kiguya na duma na kiguya kiu wabu ni kwamba kumenya ni ura discern roho muthiru wa Ngai ni araguteithia ku discern hena kaundu karathie na mbere thiini wa mutu waku kana kwena mountain spirit irathie na mbere thiini wa mutu waku tumibango toku tule tuthi ubangaga ri mbere atukinyanire ri ugakora atiriri hena mundu ungi uratwaria ndumwirite niguo tondu kwi kindu kihuthikire kwinyenje huthikire kwi mbere huthikire yathie gutwara report kigongona-ini kia ngoma na kio kigongona kiu ri kiambiriria kurwa hamwe nawe na ngikora kindu saitani ahuthagira ri ni andu niguo kwaja x my ex saimo hindi ciothe ungikarota na muroreri witu haha na ex waku na kuhe kindu tareke twariririe haha saimo no tutigane na mundu na twatiganie nake miaka 30 mithuru na turariria nginya atumia na athuri haha na mundu ucio turaga urotaga nake riu ngiigua mami igite atire mami ariu agita mamu wao ngameria kanjoi ni ndokirire no kurota no ni kurota woi na nebure iga woi mami ni mami ndamerie kanjoi ni ndonire kaundu kau ge serious na ngiigua kaundu kau ni kanyingira itoya tiriri thiini wa thi ya kirohori oguo niguo mami ameria roho wa giku tu hena kamundu kahari guku ndirakoneta Facebook kamuracia ni kamuracia kara komana atumiene kara komana atumiene to imagine karagira nginya atumia kanitha ni irako ini wi andu Ngai kanitha ni ndarigirwo muno hai to imagine ni irako ni irako mountain spirit ri itwaraga ohoro niguo no gukenyenje no gukembea niguo no uke ndutu thiini wa family yaku no ndutu icio ri cioka na kiundu he ndumiriri irenda gutwara ciathie irenda kudeliver he ndumiriri iratwara kigongona-ini kia uganga ni cioka guthahia ground na nigetha kumanagia na hau ri mapepo ri mambirie gutharikira muthigari niwe ngihitukira hano nginya ngui kuge tondu ni ihotaga ku discern mucinga how comes ithuĩ hindi ria thu cina matharaita hindi ria thu ciahituka ithuĩ turemagwo ni ku discern tondu tutire turingira Ngai na thiini tutire twetikirie roho mutheru wa Ngai aturutire wira na thiini tutire twetikirie kuoya kiria Ngai akoragwo nakio tukirehe thiini witu nigetha tuhote gwiteithia na guteithia miturire itu mwiroreri wakwa ni ndakonyita ugeni muthenya wa umuthi wi kuria uri maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana thiini wa mitambo ino itu na ngwiraga ni ngwendete muno makiria asanti na ni njui no atindoro wega ndina maundu mega muno ngoretwo ndinamo na ni ngoretwo ngikumenyithia mbere nene ni ndirakwirire we ungikorwo wi hau na no wende kurima ndina mugunda mwega muno ungirima na ndirakwirire atiriri kundu kuria tondu ni ngoretwo ngiendia migunda ri andu ni mararima ndakwira o wikarite oro hau ni kuri andu mokaga ukaigwa mundu ni agora mugunda eka 5 ungi 10 uguo na ni ukionaga ni ndimwendagiria maika ma migunda na riu mugunda ule ndina guo tha ici ri ndirakwirire ndina mugunda uhutitie ruwi rwa Tana na kundu ku ni kundu marimaga ndigwiciria he kundu kurimagwo meloni ta kundu ku ndirakwira riu ungienda kurima meloni
ungenda kurima nyanya ungenda kurima itunguru ungenda kurima njugu kundu kuria ni kwega muno very fertile na ni wahituka kithioko hau mbere wingire nginya haria ruwi ruri mugunda hutitie ruwi uguo haria ukurima wega muno kayona ni ndoire kanuthu gakwa nigetha release ngakirima gatoindo hau uguo na andu ni marimite muno ni gwikira utoficia hau uguo ona indo ta macungwa na maembe taru he muthuri ndakoririe handite maembe mugunda ikemwe maembe mathaka muno mundu ucio ni ramuthukumira mbeca na ndari guku actually ucio diaspora uguo ni kundu kwega na ndina mugunda ikemwe gukwenderia 1.5 mugunda we had ungirima very productive na bei iyo ni njega na ndamwirire migunda ri ihutitie rwi ndionekaga taru mundu uria watumire tuone mugunda ucio tondu anjirite tene ta mieri 6 mithirwa kanjira Saimo gikona handu he na mugunda uhutitie rwi handu ingirima ri njira mugunda uria turakionire ri oya kiasi kiria roire ri ndiratigwo ona kamugunda kanini turatigwo na kamugunda kanini uguo mundu uria kwenda ikemwe ni 1.5 nuthu wenda nuthu ni 750 na no hure namba eno ya thimu 0715 99 9909 iyo ni namba ya Tayari Lands and Housing kanona ni no hure na 0724 33 3313 ndakwira mugunda ucio ngioya murata wakwa within 1 year ni gukorwo wacokia mbeca ciaku I'm telling you this for free ona ungikihanda itunguru mugunda ikemwe kore ciria hau itunguru no gethaga na mieri 3 ina ri nduike mathabu ona nduthiurore itunguru ikemwe uheagwo ikuheaga faida ya mbeca cigana kana nyanya undu ucio ungi ndina broti iria ngwendagiria hau kithioko icio ngwiraga nacio cihutitie rami cia 250 ni handu hega muno na taruhe andu twendeirie hau na ndoroni ni makite tu froti hau riu ni makwambia gukomborithia ni handu hega ndakuria ni handu ngiaka tu froti 250 broti ya 50 by 100 na wakenda kuriha na installment euka 280 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 nguririkanie broti iria twina cio Joska cia 600 ngwiraga icio ci faraini ci handu hetagwo Ndofoini gatauni getagwo Ndofoini na ngwiraga hau he barabara iria nyitithanagia Kagundo Road na Mombasa Road broti icio nacio ngakwenderia 600 kundu ngiaka kana hihi kundu ngikigura uge njetereta miaka 2 ngakiendia gora goro tondu taru hindi twendetie ku twendetie 350 na riu nona nikinyitie 600 na actually hau nithio turendia raithi no na wenda kuriha na installment ukugira deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 no installment shuka 650 broti cia isinya cirio kuo isinya ngwendageria 450 wenda broti isinya ni gutuhurira namba ya thimu Juja ungenda broti Juja twina ndina broti imwe na haria athi ya 900 na ndina broti ngici haha Juja ukiingira Juja just like 5 minutes cia 2.5 in a gated community icio ni njirigire kundu kuirige wega kundu kuirige kundu gwaka mucii waku wa guikara no ukigure ona icio ngienda mwi karibu sana na wakienda bado mugunda ikemwe o kuria twina bado ya ciringi 800 ndikane mwaki guhoro cio producer ndiramenyorera njira sawa ndanyita uria producer ranjira uguo wenda mugunda ikemwe na kuria mwena wa Matu migunda ya 800 kundu ngirima no utwaririe na namba icio cia thimu undu ucio ngi negikorwo wi hau na no wende guthoma maundu maria tukoretwo tugifundithania guku gwitu about film production about graphic design about animation about AI actually andu aria marathoma videography photography ni turamafundithia about creative videos tukamafundithia maundu ma AI ndiu kana urakiona uria maundu marathi ma advanced na ndimwiraga guku mundu oka guku ugi uria tumuheaga au mana kundu hatire kindu kingi agathie gwetherera ni hinya muno murutu ume kundu guku acoke athie na kuambia kuga ni ndathire thukuru gwa Saimo na ngicoka ngiuma na riu nduraga njikarite oro uguo ucio no iyo no ngaire tugaga mburi ya kura kana ire ya gukwekuaga na rwanio no ithu ni tumikaga sure ni twako equip wega na practical tugakuhe skills ciothe iria irabatarania okorwo ni indo iria ciothe turafundithania nacio tugafundithia indo cia gikiro kia iguru muno ati na tugakuonereria gacira kega tugaku advice tugagutara ati ona wauma guku ma ndugathie wikare oro uguo kothi icio ciothe film videography photography graphic design animation fine art content creation vlogging wenda gutwika vlogger mwega muno actually we have professional twina andu very professional
journalism, digital marketing, maundu macio mothe twinamo. Na ngwire undu umwe, wenda certificate ni tugukuhe, wenda gwika diploma, we have everything. Wenda short course, we have them. Undu uria gwika no utuhurira na namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 tucerere tu please na tondu reke ngwire tondu na marihi maitu ni turihagia wega tutirugagirira ugicompare na ingi na thukuru ingi tukurihagia wega kuringana na kiria turakuhe na ndukerira woka guku gwitu. Karibuni sana muthenya wa umuthi riu ndina ndungata ya Ngai twendete muno egwitwo Pastor Sam Mwaura, na Pastor Sam Ngai ni amutumire guku nigetha akorwo agituhingura maitho na tabarire no itu tumitaga gutaukwo ni maundu ma kiroho. Na riu muthenya wa umuthi twi haha na topic ira twina yo muthenya wa umuthi ni topic igukurathima muno, uguo ndugathenge na ndukehere hau nigetha Pastor Sam atugeithie na tucoke tuthie na mbere. Pastor Sam ni ndakunyita ugeni muno, ndaetekera kunyitika ugeni thiini wa platform ino. Karibu sana. Asante sana. Niguo ndakena muno niguka rita ringi. Niguo kumukora mwena thayo. Amen. Ritwa ria Ngai rohe ugoci. Amen. Riu ngeithie erorerikana mageithie na tutiregaine twiregaine shushu au hindi shushu ahuruka no gikinyitwo ni kieha muno ino ne ndendete shushu muno nie njoyo guo na riu ne ndiraiguaga shushu niwe wari mami witu niguo mutumia urakoretwo rutite wira munene muno ona guo njukaga haha ri niguo yahuthikite kundera niguo njuga shushu ni andu amwe mendete Ngai muno to akathoreki na ndakoraga andu aria mathia morning devotion na shushu ndari ati horo wa kanitha niguo kone akurino andu othe mundu othe urahoya Ngai niguo makoragwo makiuka gwitu kuhoya niguo koguo ni nderete wega na muthingi wa kumenya Ngai ona ria ndatuikaga muhungu tukina muri ndacoka ningi kwa Ngai tondu muthingi wakwa wari mwega. Amen. Ahuruke uhoro arohuruka uhoro. Thank you muno ni hindi ingi guka na ithui turi okuo wega guku niguo ona andu ringi last week ni ndacokerire program twekite na ngiona andu bado ni marakena muno maundu maya twikaga ri matikuraga kana maundu maya waragia niguo ngwiciria nimo makoragwo tiga ringi ni andu amwe makoragwo makiigno maundu maya ri me mahapenaga ni iguaga day to day life na tondu ni utuhimizaga muno kuhoya ri ndironire ona kindu kiria riu gubatie gukorwo nakio muturire-ini muno na tirio ni mahoya niguo tondu maundu maya it is day to day life kuona ati ona wekira video iria twekite na hau kabereri ni urakora bado andu ni marenda muno guthikiriria uhoro ucio tondu no undu rama affect niguo na tutingeigno uhoro uyu ni undu wa andu anini hihi aria maugaga ringi gutikoragwo na maundu macio ni no nyanaga comments ngona andu makiuga uguo ndora tugweka ni tukuhoya muno Ngai atuhe grace ni undu wa andu aria hihi marathikiriria ndeto icio na me maundu-ini macio mahote kuohoka niguo uguo wi karibu sana hindi ingi nigetha ukinjire raini ria tukugera muthenya wa umuthi. Okay mbere ya ngwirite maundu maya twaragia ri niguo maita maingi tutiragia maundu maria ithui twendaga kwaria niguo ithui twi coro tu Ngai ni gutuhuthira atuhuthagira niguo getha tuke tuhe andu aki uhoro koguo hindi tukweka video citu haha o toguo waiga ikerorerwo ni andu niguo video citigakura kwi andu matwiragira Saimo na magateithika very true ni kuria gukwira twira watu turutaga haha kuna andu matwire gutwirorera no muthi guo miturire yao ri ni acenjirie o toguo waiga na Ngai mundu akura undu ucio ngi kiugo kia Ngai kiugite maundu maya makiroho ri ni urimu kuri andu aria matari thiini wa maundu maya makiroho ko hindi twari uhoro wa maundu maya makiroho ri hari andu aria metikitie maundu maya makiroho ri ni ugi munene muno kurio na wakene tumeraga ati thiini wa thino ndikaraga oro uguo Saimo kuhindi tu matoro ndungitariria kana ni gukua tugukuite no ni tutikwimenyaga tumakuo thiini wa thi ya kiroho koguo tumakuo no kumanagia na hu tutikwimenyaga riu ni hindi turemenya na niwe uri muno njira mundu ndukeitikia muno tondu kwi hindi warinda ndohuhagia na ndungihota kumenya uria wa operataga riu wagu ni gwitikia Ngai muno kuringana na maundu maria we mwenyewe urona ndukae kwitikia muno itikia Ngai tondu wetikia Ngai muno ri Ngai ucio he maundu mangi gukuguriria undu ucio ngi wega kumenya ni tugaga ha maitho mationaga maundu mothe na akuhe kindu Ngai atumbaga Saimo na mwiroreri bitu atumbaga nigetha tu operate gita Ngai
to ni twetiketie Ngai na tutire twamwona niguo tondu ni roho ni twi ni kuri maundu mekikaga matari ma Ngai niguo mekagwo ni saitani to tutionaga akimeka niguo no ni twi tondu saitani ni roho riu ni ithu twagu ni kuingira thiini wa thi ya kiroho tukamenya maundu maria mari thiini wa kiroho na hingo yo Ngai twahoya oguo tondu mahoya ni roho iniwe henda tuingira mahoya muno ri na twahoya muno ri tuingagira Ngai na thiini tukahota guthuthuria hitho cia Ngai Ngai akahota gutuguriria maundu maria mekuhanika maria makahanika tondu Ngai ndagirwo ni gutuhitha undu na he undu mwe njugaga ndungituika ati wokire guku thi utekwimenya nginya kauma guku thi ni gutekwimenya niguo riu maundu maya ri no nginya umamenye no mamenye na thiini wa thi ya kiroho Saimo ni tuguthuranagia gwetha mbeca na ni njega muno ni tuguthuranagia gwika maundu ni tutengeranagia gwika maundu ma gutuma tukure no okuhe kiundu mundu atakoragwo agikari ni kumenya maundu maria magutuma mundu akure kiroho tondu igwe haho githomithania na ni wega muno ni wathomithagia andu moke cukuru guku nigetha mamenye uhoro wa digital mamenye uhoro wa camera riu nake Ngai enda gututhomithia tuhote kumenya maundu ma na iguru maundu ma ke digital ma Ngai ma na thiini tumenye thiriria saitani ahuthagira kuhura ndu tumenye maundu maria ahuthagira kuraga ndu tondu biashara ya saitani ni kuiya kunuha na kuraga niguo ta ugiro thiini hindi ya Elijah ri ni gwakoragwo na grupu ya anabii niguo igakorwo ni kirathi kia anabii tu mokaga makathomithio ni roho mutheru wa Ngai makaranaria ugu niguo Ngai endaga Saimo tuikare na Ngai endaga tumenye muturire wa kiroho o turia twendaga gukura muturire-ini uyu tukure muturire wa kiroho ciana citu ikure miturire itu ikure ati mundu nginya agiuka gukuhenia haha ri Saimo ni ukumenya ni nguraga ni ndungihenia ni ugiuka kuhenia ri nyonaga we yandikite uthiri waku maheni tondu ni nyendete kuingira Ngai na thiini ni nyendete guchunguza maundu ma kiroho na maundu maya ri tumamenyagira ku thuru kiugo kia Ngai na tumamenyagira thuru tu mahoya niguo kiugo kia Ngai koje kiugaga hindi Ngai aguriirie Paulo amuingiririe iguru ria gatatu na akiona maundu na iyo ni urefu iria twendaga gukura na tutihonokaga na murori witu nigetha tuikare uguo tuhonokaga nigetha tuthii na mbere tukihoigaga na kiugo kia Ngai kiugite Jesu akuraga akinenehaga akiendagwo ni Ngai na andu yani ni kuri marungo o muthenya wa kurou mwaka uyu wa kurou mwaka ungi ugakura uguo ugathii ukimenyaga Ngai na thiini ugathii ukimenyaga Ngai to imagine kiugo kia Ngai kiugite hindi Petro ahitukaga uguo kiruru tu gikahonia andu niguo andu makarehagwo njira-ini uguo nigetha mahutio ni kiruru kiu gia Petro nigetha mahonio uguo niguo twagirwo ni kwiririria maundu ta macio ma kiroho uguo niguo twagirwo ni kwiririria andu othe ici maragio ni cancer kwina mirimu ya diabetes ya andu kwina maundu ma pressure twagirwo ni kumenya atiri ni atia tungika tukure kiroho Ngai atuhuthire kuhonia miturire ya andu kuhonia iko cia andu kuhonia andu kiroho tondu maundu maria maturaga kuo ni maundu ma kiroho Saimo maundu mothe guku ni ma kiroho ne ithe toguno wikira muturire wa kiroho toguno kumenya maundu iniwe na hagikuwa kindu saitani akoragwo tukirite na kio ithe kindu kia mbere ki okira gikira ri ni doubt agikira nganja ithe tuli honoku no tutiitikagia Ngai biu ithe tuli honoku no tutienda kumenya atiriri uthamaki witu ri urutaga wira atia ithe tuli honoku no tutiendaga kuhigio ni uthamaki wa Ngai eno kiugo kia Ngai kiugite atiriri roho mutheru wa Ngai ri ni mwarimu hindi ria twehotha kwi Ngai ri hindi ria twerekeria kwi Ngai ri roho mutheru wa Ngai ri athiaga na mbere na gutuhigia ti ugi uria uciaritwo naguo ti ugi wa kwanyu ukagia na ugi ukagia na uguurio ukagia na umenyi wa kuma kuri Ngai niguo kagio kia Ngai gitaragiria mundu wetagwo Suleimani akira akiurio ni Ngai Solomoni ukwenda nguhe ki kiugo kia Ngai gitaragiria wega muno kiuga atiriri Solomoni ri akihoya ugi na utuko ucio ri Ngai akimuhe ugi na njira ya kiroto tondu Solomoni ahereirwo ugi kiroto-ini ko Solomoni ri okire akomete kirimo gugikia ri okirite na ugi tondu ni kuri ugi ungi muhithe Paulo igaga atiriri ni nyendaga kumenya Kristo na to kumenya Kristo Saimo ni kumenya hinya uria watumire akauma kuria kuo tondu ni kuri hinya ungi muhithe na kile gitumaga wone andu magie na doubt ri saitani endaga tugie na doubt na Ngai nigetha tutikae kwamukira niguo hinya ucio muhithe tutikae kwamukira hinya ucio ugi ucio muhithe ugi ucio wa guikara haho kamenya maundu maria mari thiini wa thi ya kiroho na ni njugaga haha ungihingurira rebi-ini oro ri
tikuga kameme gatiraria asa okuigwa kuringana na kuria ukuhingurire umuthi ungihingurira maundu gwa saitani ri uriguaga ongo makiaria no ungihingurira mutambo waku kwi Ngai ri uriguaga maundu maria Ngai erenda tumenye na hari kono tuhingurire miturire itu na kuri Ngai na hari kono tuhinyitithie station ya kwa Ngai na no turiguaga tiriri maundu maria Ngai erenda tumenye na tugitumaga andu maige maundu macio timama maundu macio maragio hau maundu macio ni maheni tondu andu acio ri mahingũrie station ciao kwe maundu mathi ni Simon njugaga ni ndire fan wa mufira ni ona ndinge kwira Man U na ke ile ithakaga ni ndire ni ndire fan wa mahenya niguo no mufira ndire tuko maundu ma mufira ri tondu ndiyo ri no unjirire na ndi makararagia tungenjira Man U ri ni rathaka ri ndingikararia tondu ndiwe ne ngwetikania tondu ni kuri mundu mefuataga riu njuka gukwira haha ni kuri maundu maya makiroho ri tamara ndenda twario ori haha ndenda twarie 13 sign iria ingihota gukumenyithia tiriri muturire waku ni ura monitor riu ndakwira maundu maya ri ni ngwenda okwo Ngai ni wakuhe umenyi na ugi wa gwitikia ri gwitikie na gikorwo ngende gukuhe ri iganiro guo no irangaia kuhingure maitho wone maundu maria marahanika he mundu mwe utai wari na maitho matumumu tigo kenge kiuga hindi ria mundu etagwo Elisha mahinge mokirirwo ne Jesse na tho ya Surieta mundu etagwo Gehazi ri au manja kiona uria Jesse simathiurukiirie akiingira nyumba kira Elisha woi ukira toro wone uria umuthi uguo tuthiurukiirio riu ne twahotwo mwathi wakwa nake Elisha ri handu hakwa no guo ri ahoire Gehazi maitho akiuga mwathani hingura andu aya maitho Gehazi ahingurwo maitho ri ahonire mbutu iria marigiceirie ri ne nyingi gukira iria imwe no ria wathu na uguo niguo ndenda kwaria andu haha kisa itari ekaga ri atuhuraga no tumumu ta Gehazi tukaga kumenya atiriri maundu maria marahanika thiini wa family citu tukaga kumenya atiri maundu maya mahanikaga niki Simon njugaga ni hinya muno ngirathi no irehe haha metha-ini na ikire mai ungiona ngirathi metha-ini ri he mundu ri wa mirehe na mikira mai ndino koro uguo hau ndino mbirwo haha he kuria thondekeirwo nigetha yuke haha na maundu makiroho ri matihanikaga oro uguo he kuria marugagirwo he kuria methondekagirwo nigetha mone gwaku niguo na niko twende kwaria ati maitho maya mahuthikaga tondu maitho mountain spirit ri ne track ne kiroho gia go track ne gisafi ne kiroho gia go safia ne kiritho kimonitaga muturire waku na kimonitaga muturire waku niki kindu kia mbere nigetha kugie na ndire tondu andu ingi muno umuthi maramonitwo mamonitagwo thiini wa miturire yao ri nigetha kugie na ndire nigetha kugie na frustration etagwo tena gikuyu frustration iri tagukua ngoro okue ngoro simo teu ni gwitu ri he nyumba ni ndakorire igiakwo ndikihi nyumba yo ri nginya umuthi ndire yarika niguo mwene agikua na wale mokire kwambiria ri makiambiria nyumba ingi makiona matigutwarithia nyumba na mbere ya ihiga na makiambiria igikinya ringire ngitotere ingi ningi yangi nao magikua oge nake akiambiriria ege ndekwira atwarithio na mbere nake agikinyia rento agikua riu nginya stage yo yetagwo atiriri ha nyumba iri itarikaga hagetanagio hau njigira haria ha nyumba iri itarikaga niguo riu yani nginya mundu wothe ri ni arona atiriri undu uyu ri ti undu wa kawaida na ndirariria andu umuthi uguo kiria gitumite miturire uria maikari Simon ni muturire wa gukua ngoro ni muturire wa ndiri ni muturire wa ruo tondu Saitani ni ahuthirire maitho makumonita miturire yao nigetha hindi ciothe mature na thutha no ngiona hindi ciothe kwina ndiri thiini wa muturire waku menya ni kuri na mountain spirit irakumonita Simon we no muthie na mundu wira na mwiroreri witu andu rengi mathie maheo promotion na regio ginya ndikirwo mbere yaku we utigwo hau ni kuonania atire ni kuri na kiritho kiria gikumonitaga namba 2 ri he mundu ranjurire ndero kagucokeria haha ungire kumenya ni uramonitwo ri na ni ngudo maki haha he kanyoni Saitani ahuthaga kwitagwo kanyoni twitaga blackbird ri ni kanyoni kahuthikaga gokaga gicicio-ini na gokaga
oko ni mathaa mathi na stress ya kiroko kila ngĩgũtũma ũmenye gaka nĩ mountain spirit oko ni 6 karokaga 6 rũciũ gakaroka 6 gũkaga karingaringa gĩcicio-inĩ gagacoka gagathiĩ gaticeragĩrwo oko nĩ themwe kaiga nĩ themwe kanũtaga themwe gagoka themwe gakaringaringa gagacoka gagathiĩ ĩyo nĩ sign ĩmwe ya kuonania sign ya kĩrĩa kuonania atĩrĩrĩ kwĩna mountain spirit ĩrakũmonita thĩinĩ wa mũtũro waku na andũ aingĩ Saimo ũmũthĩ ũguo tũrarĩria makoragwo makĩmonitwo nĩ tũnyoni ta tũu mũndũ no one kanyoni ga kawaida na nĩ kwenda kuuga haha atĩrĩrĩ Ngai kĩndũ kĩa mbere njĩragia maũndũ maya tondũ Ngai nĩ andũrĩinĩte ũhoro wa kũhota kũmenya maũndũ maya Saimo kĩndũ gĩtarĩ gĩa kawaida rĩ no ũguo nĩ kũmenya we mwenyewe no agũrũ nĩ kũdiscern ona kĩndũ gĩkĩingĩra nyũmba ũguo either kana nĩ huhu either kana nĩ kĩgogo either kana nĩ kĩndũ yani kĩndũ gĩothe gĩtarĩ na Ngai rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũndũ nĩ aiguithĩkaga kuma na thĩinĩ mũndũ wothe wĩna roho mũtheru wa Ngai na kũgĩa na roho mũru haha no wagĩrĩirwo nĩ kũdiscern tondũ roho mũtheru wa Ngai rĩ ndangĩgĩa fellowship na roho wa ngoma koguo wagĩrĩirwo nĩ kũigua na thĩinĩ kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ kũigua njuĩrĩ ĩkĩrũgama wahota kũingĩra nginya thĩinĩ wa nyũmba kana handũ guo Saimo wambĩrĩrie kũigua njuĩrĩ yaku nĩ yarũgama wĩigue kĩgunyĩrĩrĩ nĩ kĩambĩrĩria gũikũrũka wĩigue kĩguya na nduma na kĩguya kĩu wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya nĩ ũradiscern roho mũtheru wa Ngai rĩ nĩ aragũteithia kũdiscern hena kaũndũ karathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũro waku kana kwĩna mountain spirit ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũro waku ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũigua toro no ũkaigua mama nĩ ta kũrawochwo wahota gũthiĩ nginya bedroom wone nĩ ta kwĩna kĩndũ wone nĩ ta wahĩtũkana na kĩruru kĩirũ wone nĩ ta kwĩna kĩũtheri gĩa kĩra hingo no hote kũmenya tareke njũria haha Saimo gũtirĩ ngui ĩtarĩ thaha ngui ici ciothe wonaga nĩ irĩ thaha either kana nĩ ya gĩcagi either kana nĩ ya Germany either kana nĩ ga kĩenyenji na nĩ kahotu mũno nĩ karĩ thaha Ngai ombaga mũndũ angĩkorwo Ngai no ekĩre thaha thĩinĩ wa ngui rĩ Ngai embaga mũndũ akorwo ena thaha nĩgetha amenyege maũndũ ma mũthemba ta ũcio ngui kũngĩthĩnjwo nyama ona gũkue kĩndũ ngui ĩyo nĩ ĩgũkũra gwĩ kĩndũ gĩkuũ how comes ithuĩ andũ a Ngai atĩ Saitani no oke haha eke maũndũ nawe ũkorwo wĩ hau na ndũmenye angĩkorwo ngui nĩ kũigua kwĩna thaha gwĩ kĩndũ gĩkuũ angĩkorwo ngui nĩ kũdiscern kwĩna mũici na gũtuĩkaga gũtirĩ kĩndũ ngui ĩhotaga kũdiscern na ihenya ta mũcinga ngui ona mũthigari angĩhĩtũkĩra haha ona ĩtarathĩte mũndũ wĩigue ngui nĩ ciakũga mũthigari nĩwe angĩhĩtũkĩra haha no nginya ngui kũge tondũ nĩ ihotaga kũdiscern mũcinga how comes ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa thũ cina matharaita hĩndĩ ĩrĩa thũ ciahĩtũka ithuĩ tũremagwo nĩ kũdiscern tondũ tũtirĩ tũingĩra Ngai na thĩinĩ tũtirĩ twetĩkĩrie roho mũtheru wa Ngai atũrutĩre wĩra na thĩinĩ tũtirĩ twetĩkĩrie kuoya kĩrĩa Ngai akoragwo nakĩo tũkĩrehe thĩinĩ witũ nĩgetha tũhote gwĩteithia na gũteithia mĩtũrĩre itũ na nĩkĩo ndĩrenda kwaria maũndũ maya nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũngĩhota gũteithia andũ aingĩ ũrĩa tũngĩhota gũteithia mĩtũrĩre itũ ũrĩa tũngĩhota gũteithia ciana citũ tondũ no cigue maũndũ-inĩ ta maya tondũ hena kamũndũ kararĩ gũkũ ndĩrakuonete Facebook kamũracia kamũracia gaka karakoma na atumia ene gaka karakoma na atumia ene imagine karagĩra nginya atumia kanitha rĩ nĩ ithako nĩ wĩ andũ a Ngai kanitha nĩ ndarigirwo mũno hai ta imagine nĩ ithako nĩ ithako na nĩkĩo ndĩrenda kwarahũra andũ a Ngai na ndungata cia Ngai nĩgetha andũ a Ngai rĩ marahũke tondũ andũ a Ngai metoro kagĩrwo nĩ kamũndũ ta gaka rĩ kakĩingĩra ũguo nginya kanitha rĩ wĩigue thaha kamũndũ gaka karanunga ũtharia kamũndũ gaka kena ũtharia mũingĩ mũno kamũndũ gaka nĩ ka devil agent kamũndũ gaka kena mission ĩtarĩ njega na nĩkĩo tũreka kwaria maũndũ maya nĩgetha tuonie andũ maũndũ marĩa mahanĩkaga imagine no ũkore kamũndũ kau kahũthĩkaga nĩ ngoma na ti tokorwo kamũndũ kau kahũthĩkaga nĩ ngoma kamũndũ kau nĩ ka agent kamũndũ kau nĩ ka devil worshiper kokĩte na mission fulani nĩgetha kahote tareke gũtarĩrie mbere ya tũkinyĩte hau mountain spirit rĩ irutaga wĩra atĩa rĩrĩa nyoni yoka rĩ rĩrĩa kĩũra gĩoka rĩ rĩrĩa thuraku yoka rĩ gwaku nyũmba rĩ rĩrĩa nyenje cioka rĩrĩa ngũngũni cioka rĩ irutaga wĩra atĩa irutaga wĩra atĩrĩrĩ nyamũ icio rĩ ithikagĩrĩria mĩgambo ĩrĩa ũkwaria nĩguo yahota gũthikĩrĩria na mũndũ nĩ enda kũgũra mũgũnda gwa tayari rĩngĩ no mũrabanga mwĩtoro wena mutumia waku mũgũnda mũgũnda gwa tayari kumũregera hau cikaigua atĩ Saimo marabangaga nĩ mekũgũra mũgũnda cioyaga riboti ĩyo igatwara
kigongona-inĩ kĩa ngoma. Okay. Ticio irutaga wĩra. Itwaraga ota-inĩ rĩu ya caitani. Na nĩkĩo ũkoraga maũndũ ma andũ aingĩ-rĩ matikinyanagĩra. Na nĩngwenda kwĩra andũ handũ haha maratwĩthikĩrĩria haha na arĩa maratwĩrorera. Caimo ti maũndũ mothe ũkaria ũtamahoire. Mbere ya nginya mũbange nĩ mũkũgũra ngari, mbere ya ũbange nĩ ũgwaka, mbere ya ũbange ciana ciaku nĩ igũthoma, amba ũhoe ũndũ ũcio wĩhe kahinda. Mbere ya warĩtie-rĩ ũkorwo nĩ ũhoire. No tangathe gũtirĩ ngoma ciothe igũtwara riboti kĩgongona-inĩ kĩa ganga. Gũtirĩ maroho marĩa mothe mekũiya thauti yaku matware riboti kĩgongona-inĩ kĩa ngoma. Na kumanagia na hau-rĩ maũndũ maku-rĩ nĩ megũkinyanĩra. Caimo nĩ ũrĩ wabanga ona ndũbangĩte. Ũigua mũndũ ona ndũbangĩte rĩngĩ ona nĩ ngari wabanga nĩ gũcenjia ngari. Ũigua mũndũ akũhũrĩra thimũ. Ndonaga kari-ĩ. Aya, ũkarigwo haiya wamenya haiya. Koramenya ndĩrenda ngari. Ndona gakari ke haha-ĩ no ũgũre gakari na hingo ĩyo we mwenyewe-rĩ ona ndũrarĩtie nĩ gwĩciria ũreciria atĩrĩ na no njenji gakari gaka ona gũtirĩ ũndũ mwĩrĩte. Ona Facebook ũngĩkĩonaga rĩngĩ na nĩ gakuo kwendaga nĩguo wathiĩ kũhingũra-rĩ ũgakora ma no tũkuo tũreka ũgakora kana hiyo no gũbangĩte yani ndĩrakuga atĩrĩrĩ tũmĩbango twaku tũrĩa tũothe ũbangaga-rĩ mbere ya tũkinyanĩire-rĩ ũgakora atĩrĩrĩ hena mũndũ ũngĩ ũratwaria ndũmwĩrĩte nĩguo tondũ kwĩ kĩndũ kĩhũthĩkire kwĩ nyenje hũthĩkire kwĩ mbĩa hũthĩkire yathiĩ gũtwara riboti kĩgongona-inĩ kĩa ngoma nakĩo kĩgongona kĩu-rĩ kĩambĩrĩria kũrũa hamwe nawe na andũ aingĩ ũmũthĩ tũrerorera-rĩ nĩ andũ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ monetary spirit ici na nĩkĩo tũkire kwaria haha nĩgetha tũhote kũmenya atĩ nĩ maitho marĩkũ mau magũturakaga nĩ maitho marĩkũ mau magũturakaga mũtũrĩre waku tondũ hĩndĩ ciothe maitho macio-rĩ mendaga ũtũre na ciagago mendaga ũkue ngoro mendaga ũtũre na ndirĩ mendaga ndũkanathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na andũ aingĩ mũthĩ monitagwo matihotaga gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wao nĩguo Caimo njaragia maũndũ maya nĩkĩ niĩ hĩndĩ ndatũraga na kanyoni akumaga thutha kanyumaga thutha na nĩ njugaga niĩ ndeciragia nĩ roho mũtheru wa Ngai tondũ ndigwĩte mũndũ ũngĩ akĩaria maũndũ maya njaragia haha rĩrĩa kanyoni gokire niĩ ndambirie kuona ndungata ya ihũrĩrwo nĩ roho mũtheru wa Ngai ngĩambĩrĩria kuona rĩu mũndũ rĩu ũrĩringaga ciama ngĩambia kuona atĩ niĩ ndĩrahũthĩka anyway korwo nĩ tene Caimo ingĩũka hana kanyoni kangiumana ni goke ndigwĩtĩkĩria wĩingĩre harĩa kaingĩre rĩu kangĩũmbĩte harĩa kangĩũmbĩte harĩa ndatua gũthiĩ-rĩ kanyoni karĩa-rĩ ningĩ gathiĩ ĩno ĩgokaga nginya mbabu aya nĩkareka kũmenya ũndũ wothe ũreka ũndũ wothe ndĩreka-rĩ nĩ karachunguza nĩ gacabi nĩ karanicabia ũndũ wothe ndĩreka okorwo nĩ mbeca ũkĩruta nĩ karenda kũmenya nĩ cigana watigie cigana mũndũ ũyũ ena mbeca na kwĩ andũ nĩ tũrĩoka kwaria haha na kwĩ andũ makoragwo makĩmonitwo ũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao atĩ mũndũ ũcio akĩona mbeca ĩyo mĩrimũ akĩona mbeca nginya cira wa mũndũ wakuĩte mĩaka ya 1920 makarahũka maũndũ mathirĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na ũndũ ũcio ũkariganĩra rĩrĩa ona mbeca ũkona he kĩũndũ kĩariũka yani kana he kĩũndũ gĩakuĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake-rĩ na kĩũndũ kĩu nĩ kĩariũka nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na monetary spirit ĩrakũmonita thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo Caimo tũrarĩria haha mĩtũrĩre yao ĩngĩrĩ kũndũ kũnene mũno no nĩ tondũ caitani nĩ ahũthĩrire maitho ma kũmũmonita nĩkĩo mĩtũrĩre itũ tũtũraga na ndirĩ nĩkĩo tũraga ũcokaga na thutha nĩkĩo wagaga gũthiĩ na mbere nĩkĩo tũraga ũkombaga nĩkĩo tũraga wĩthĩ nĩ tondũ kwĩ kĩritho kĩaho nĩ kĩahanĩkire ũndũ ũcio ũngĩ-rĩ caitani nĩ ahũthagĩra andũ tondũ Caimo no ũhũthĩke ta monetary spirit thĩinĩ wa mũtũrĩre waku andũ na angĩkũhe kĩndũ ahũthagĩra mũno nĩ andũ Caimo ndũĩ he mũndũ ũmũthĩ ũcungusanaga nawe ũguo mothe nginya ũkĩgũra nguo nĩguo nĩ aramenya nĩ aragũra njerũ na akaria na rĩngĩ andũ nĩ mahũthĩkaga mũndũ akĩmenyeka nĩ arahũthĩka kana atekũmenya nĩ arahũthĩrwo Caimo mũthĩ no wĩke kaũndũ kwanyu wĩke kaũndũ tu kwanyu family-inĩ na nĩgetha wĩtĩkie nĩ ũramonĩtwo-rĩ nginya mũndũ rĩngĩ ũtoĩ nginya kũigua kwahũragĩrwo thimũ mũndũ ikaraga mũrĩmo na Caimo nĩ araka nĩguo
we ndo na ndo mwirite wigwite tu cia mberia kwario kumanagia na hau ugeka kaundu gaku gothe ri yani kwira ndo nginya makahuraga kwira ndo nginya makagwithagia thi andu aya no mahuthike ta monetary spirit thiini wa muturo waku na andu muno na ngikoya kindu saitani ahuthagira ri ni andu niguo kwaja x my ex Saimo ende ciothe ungikarota na muroreri witu haha na ex waku na kuhe kindu tareke twarereria haha Saimo no tutigane na mundu na twatigane nake miaka 30 mithuru na turareria nginya atumia na athuri haha na mundu ucio turaga urotaga nake we no athire na mbere wa mufire ozi nake ni athire kihika no ende ciothe thiini wa dreams yaku ri wonaga mundu ucio ocio no kuhuthike ocio ni monitoring spirit thiini wa mutoro waku tondu saitani ahuthagira koja maex na ngikono kunire mwaka na ndobunjire ties na nikyo he bata wa kubunja ties nigetha saitani ndakahuthe ties iria ta monitoring spirit ya gukumonita niguo tu akire mundu raturorera ringi haha arotaga na mundu matiganie nake nginya meurerere ugakoraga nginya nimwe kagiko kiu nake imagine mwatigania na mundu ni wahikire no akihikania no urotaga kumanagia na hau no karota nake na mugakorota mugeka giko kiria nake uyo ni monitoring spirit direct tondu rukira mweka umenya saitani ni tuigire haha ahothagira nigetha hingore ori kiritho kiu nigetha uhingore roho waku nigetha kumanagia na hau ri ahote kuingira riu foto hote kuhinguka na yahinguka kumanagia na hau ri ahote gukuhinyiriria umuthe nginya iko nyingi inyiririo ni monitoring spirit etuite x uria mari nake mbere ego kokona ni ragubueta wahikire na mundu nginya ringi na ni akuire imagine ukirota nginya mundu no wahikire na mundu ucio mugitiga na agikua no muthe uturaga urotaga nake no karota mugikoma nake ni monitoring spirit ungiambia kurota na maundu macio mama Saimo menya he maundu maku mataguthi na mbere either kana ni ndu gwikaga he maundu maku mataguthi na mbere na inyu muraturorera haria mutikahenanie andikai hau aiko ni urotaga na ex waku na ni mwatigania miaka mingi urore kana mutu waku ni ugathi na mbere niguo oko wona mutu waku nduthia na mbere menya kiu ni kiritho saitani ahuthagira nikio ni gwika no ni gubunjanga ties ciothe yani kiria gothe saitani angihuthira ri no wagu ni gukiregana nakio no ngibunjange nigetha gitikahuthike ta monitoring spirit icio thiini wa mutoro waku niguo do torio maha kana Pastor Sam tona ndina gikona ex niguo ndike cia tondikire muhonoku imagine ogaikara kieti gia kure rege torio ma riuha kieti gia kure rege ona ni mundu ogothiaga kuona rege na ni mukunditaga na mundu rahikia alafu hoini ucio mbere ya mundu itete nake ri ukona githimo no ona hurana na bageni niki ukora mubango ore no ati mubango ore ugubangaga haria wa kihiko ri kumanagia na hau ri ni wathira ona ihiko nyingi muno inyi ni to ni monitoring spirit cia x to saitani ni amahuthagira muno niguo undu cio ngi ni dreams ciaku iroto ciaku no itume umenya ni uramonitwo niguo iroto fane rimwe na rimwe ri ugakoraga iroto iria urarota ri ni iroto Saimo itari na njira ni iroto itari na maguru ni iroto ciothe njuru ni iroto urona ugitengerio ukimonitwo ni urona kwina andu uwi tona jugaga haha tau ungiambia kuona ati kiroto ati urotaga na Saimo maita ta 10 ati kiumia gitingithira ni warota iroto fane ri no nginya wone Saimo niguo no nginya wone mundu fulani uwi thiini wa kiroto kiu ringi ona ni mundu ona mutiaranagiria ringi mundu ucio ahota kuga ati mundu ucio ona ni tho yaku no muonaga thiini wa kiroto giaku mundu ucio ni sign ingi ya kumenya atiri ni uramonitwo kana kwina monitoring spirit ni sign ingi ya kuonania kwina monitoring spirit irakumonita na ni irahuthika through mundu ucio akimenyaga kana atekumenya na ungituirie maundu maku kumanagia hau mari ureka maundu macio matingithie na mbere tondu kiria kigiriria andu ingi kana kiria gikoretwo gikirwo na andu ingi thiini wa miturire yao ri ni monitoring spirit ici tondu saitani acitumaga na pole na rego
okay acitumaga na gitumi nigetha cigiririe gitumi giaku na ndirariria andu ingi muno umuthi uguo matire gitumi-ini kiao tondu gwi kindu Saitani ahutherire makiigino no sai mutrege gwire okuhe kindu Saitani endaga ri ni tuigino okay wezi akenaga atia nionete ni atuma mbia nioka ya kawaida ni mbia ya kawaida nioka ni ahingia mission ciao niguo na kumanagia na hau igathie neta muici oke wikuo nyumba oke ingire murango ndigutindania nake oke ye azoke ume hau kuja muici ucio agukuaga hana atia oguo Saitani onandreyo ka kuo hindi guku ndiuragio kana Saitani akamba karwa atiri guku ni kwa mundu mukuru guku ona ingio ya ng'ombe na thinjire haria njari gutire mundu ungiuma kudengeria tondu mundu ucio ena kamutirima mundu ucio ndangihota kunginyira kwina andu mahano gu thiini wa miturire yao Saitani mahuthagira ugu aroraga akarora weakness yao akora mundu uti muhoi mundu ndathomaga kiugo kia Ngai mundu uyu ni ari doubt na Ngai na kumanagia na hauri akambiria kumomonitor ageka maundu maria arenda gwika na kumanagia na hauri akahota kumunina Saimo nendakaraga muno haha na nejuga haha na nejokagira my mom demonini arotire kiroto akiuga atire mam he go the class 2 ageta mamu akiuga atire mam dameria kanyoi mamu wanyu mami wito na he go dari class 2 niguo na he go nore mundu arotaga kiroto okauma okaria kwedo marotaga kiroto kiu okaria ndu areta mamu wao tondu itu ciana ri ithu tuikaga rumu iria ngi itu ya ciana na mami agaikara rumu iria na coco agaikara rumu yake riu ngiigua mami igite atire mami aliu agita mamu wao ndameria kanyoi ni ndokirire no ni kurota woi na nebwira iga woi mami ni mami ndameria kanyoi ni ndonire kaundu kau ge serious na ngiigua kaundu kau ni kanyingira itoya atiriri thiini wa thi ya kirohori oguo ni guo mami ameria roho wa giku omuthi ni gujoka kuria lesia atiriri na ari korwo ndari muhonoku na ari korwo ni joy maundu maya makiroho oguo joy tondu roho cio wa meririe mamu akanyuire kauru wa gikuri ni ngiahotete gukuma ngomeyo ni ngiahotete kumuderiva na thaici ri mami witu angire moyo no tondu ndiahotire kumenya maundu macio ri nikio njiraga andu maundu maya nigetha mahote kumumenya kone igori mami ambirie kumonitwo ni roho wa gikuo o igoro ameririe kanyui uguo koroto omenetie kanyoi ni uru ndui kanyoi ni gikuo umenye kindu kia mbere gathie ku nda na kanyoi gegwika atia geko ni uguikara no ni uguikara miaka mingi muno ungigakua no already ri roho wa gikuo ri wi thiini waku ona ndirarira andu omuthi guo maramonitwo ni roho wa gikuo tondu Saitani ni akumonitaga na roho wa gikuo nginya ndoigua ati ni mathi na gukwa ati mona accident mundu ucio ndambagiria gukwira hau ni maheni gutire kindu ati accident ati mukoraga hadu ati kingafura ni maheni no kadiru gako akemonito ni roho wa gikuo na Saitani kumanagia na hauri agetha tu handu ha kumuragira no aturite na roho wa gikuo thiini wa mutoro wake na nikio tukiekoria maundu maya nigetha Saimori tuhote kuhigia andu nigetha kuoneta roho tocio wa gikuo ri ukimonito na roho wa gikuo ri uhote kumenya maundu maria Saitani ahuthagira gukumonita niguo wa mbere ni tuiga ni ngunyiriri na kurugama kwa njuire saini ya keriri ne kuigua nyumba gukinunga kuigua nyumba gukinunga okay ukaingira thiini wa nyumba yaku ugutigite gwikwega muno no ukaigua atiriri nyumba iyo ri kwina kindu niguo kwina kaundu karathi na mbere thiini wa nyumba iyo kuranunga ringi ta kuguma kuranunga siweji ukageria gwetha nginya niki kiu gikwirire ku na bana na twiciagia nginya ni mbia ugatharia nginya mbia ukauna ta gitiini yani ohare wothe wathi guikara ri ukaigua atiriri kwina kindu kiranunga ino ni sign ingi yakuonania atiriri kwina monetary spirit thiini wa waku kana eko thiini wa nyumba na ni njugaga haha he undu twangu ni gwika Simon na ni ndira njokagira haha Simon make sure nitke tutige kuiginwa maundu maya no ahoera nyumba yaku no anoint nyumba yaku oya maguta hoera maguta mau matangathe oko ni mai oya mai
make sure no anoint nyumba yaku tiga kureka mweri uthire otanoitete nyumba yaku tondu hindi tumagara ri monitoring spirit ri nigu nacio ciukaga ikambirie kuhingia mission ciao igakuwa mission ciao igathie na kumanagia na ukiingira nyumba yaku ri wakora yatigwo rutirwo magongona yanagwo kwi report cio irwo ciatwarwo kwa ngoma riu kumanagia na hau ri maundu maria mothe ogwika ndungitherema na tugaga haha atiriri na ngiregete kuria haha no ingire nyumba niguo uthine niguo na maita maige ginya tothiukarora ginya andu kabira ici njeruo mendete nyumba njeru umuthi ugika nyumba ya ngorofa haria njeru ndungistura gwetha customer niguo ona ndungiandika vacant niguo tondu andu kwi andu metikitie nyumba iyo ndiri na maundu ndiri na monitoring spirit mau no ungika uguo ri ungiaga gwika uguo ri ukoraga kumanagia na uingira nyumba ro uguo ri saitani atindakinaga nyumba iyo niguo koguo uguka kwi magongona murutirwo riu urikoraga maundu maku kumanagia na hau maundu mothe saimo reka gutiri undu waku urathie wega urathie nginya kuria wira maundu mothe ureka ri ni gukuama urakuama tondu kwi maroho marakumonita thiini wa mutoro waku undu ucio ungi ri ne kuonaga ta kwina ritho kuonaga ritho wahota guikara haha uguo wone kai wone nginya tari mundu ui wahota guikara ai ndiona ta Saimo akiingira ndiona mundu muna ndiona ta ndiracemwo tondu juga he nyumba ndikaraga phase 4 nyumba iyo ndathia gwetha andu ndandora phase 4 ndathia gwetha andu akunjikaria niguo guoya ndaingira nyumba iyo uguo ni guo re ndiraigua ta kwina andu rungu ndiraigua yani kiguoya ngona ni ta ndirona andu no thiini wa thi ya kiroho ri mekuo thiini wa spiritual world mekuo no riu thiini wa mutoro-ini uyu ri nikuo mataroneka riu koguo kumanagia na hau ri ugukora maundu maku mothe ri gutiri undu waku ona murathie wega utangigeria kweheria maitho macio mothe mauganga na nikio hindi ciothe togu ni kugaga atiriri kana tukihoya mwathani ndatigithukania mutoro wakwa na maitho mothe mogo maitho mothe matumitwo nigetha maspy muturire wakwa maitho mothe ma ngoma maitho mothe ma uchawi maitho macio mothe ni ndamamunya thiini wa ritwa ria Jesu undu wothe ngwika mwathani ri gutire monitoring spirit ikumonita thiini wa ritwa ria Jesu ni ndehitha Saimo ni njugaga ingira ndukarote nani ni kaundu ithi muno nikio no kwihitha thiini wa thi ya kiroho ona mundu raturorera haha ti wega muno nginya thu ciaku ati irotage nawe atia wihithe thiini wa thi ya kiroho wihe kaba mwathani ndatangatha ciana ciakwa mwathani thu cia ciana ciakwa itikurota nacio tondu umenye hindi getuma tuge uguo hindi ciothe ri thu citu ri ciarota na ithuĩ ri kuma na mission ri tukirathimwo ri ringi ni ikumenya Saimo ni kwina na maundu tureka ni kiigwika ikuthie mbere kuhinga kana guthi kuhinga tondu ndarota Saimo agurite ngari njeru kana nyone Saimo mwambararie na ndĩthũ yake hinga kiroto kiu ni ndahinga kiroto kiu mwene ndahinga kiroto kiu ni ndahinga ni ndatigithũkania Saimo umenye Ngai ndaigua mahoya moru no nĩ kĩĩ gĩkuigua mahoya moru nĩ Saitani na Saitani rĩ ekũmahũthĩra ta witchcraft ũndũ ũcio ũngĩ Saimo rĩ nĩgetha tũingĩre topic-inĩ witũ wega rĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũmonitwo maũndũ marĩa mangĩtũma monitoring spirit ciũke thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ number 1 witchcraft witchcraft andũ arĩa othe mathiaga kwago nĩ mamonitagwo no nginya kũndũ kũu ume na kĩritho nĩguo no nginya andũ ago mambĩrie gũkũmonita yani kana nĩ wahingũra access ya kũmonitwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku koguo no ikare Saimo ũtekũmonitwo ũngĩaga kũhingũra mĩrango ĩno tũraria haha gũthiĩ kwa mũndũ mũgo tondũ andũ aingĩ mũno mathiaga kwago na kĩonaga haha no thiĩ ũtuĩrie mũno na mba nene thiaga kwago ona yatherema mũico rĩ andũ acio makoragwo marĩ athĩni mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa mona mbeca rĩ nĩ kũrĩ kĩritho kĩmamonitaga mbeca ciao rĩ ikahurunjaka igacoka kũrĩa mathire ũndũ ũcio ũngĩ nĩ cult anabia ya maheni nĩ icio ciothe na icio ciothe cia maheni andũ othe mathiaga kwa anabia maheni na andũ othe mathiaga kwa magongona ma mbũri andũ acio othe nĩ makoragwo nĩ mahingũraga mũrango wa mapepo wa monitoring spirit nĩguo na wĩtĩkanie na niĩ na nĩkĩo gĩtũmaga ũigua makiuga atĩrĩrĩ ndĩrarotire
ndirekire ndirarotire tondu kindu kia mbere ni murango mahingura maturaga mamonitagwo thiini wa muturo wake ni kuri kiritho metikiria thiini wa muturo wao kiambirie kumamonita kimonite ciana ciao kimonite miturire yao no muthe andu ingi muno turariria haha na maria hama mategwitigira andu othe manathii kwaganga andu othe mananyitithania na anabia maheni na ciama icio cia mungikina iriku ni mari kiritho kimamonitaga niguo na nikio gitumaga oine andu acio miturire yao andu maigane kanitha asa miturire yao kumanagia na hau ni guthire thiraga tondu kumanagia na hau ri mahingurire saitani murango kumanagia na hau ri mundu agithii kuona wira kigwa ndathire kanitha ngithina ti kanitha wathire asa ni kwa ngoma wewe ingirire na kumanagia na hau ri saitani akiambiria gukomonita muturire waku na kumanagia na hau ri muturire waku ri ukihaganira hau niguo no saimo andu ingi matimenyaga uguo saimo tareke kwira haha tori haha niguo o muthe ni hinya muno urute mundu wanathie kwa nabia maheni oke omwiguithie omumunye omurehe kirira-ini kiria kiama kiao Ngai etikire mundu wi hinya ucio ni mundu utangihota gutara ndungihota kumutara kwi andu maumaga Kenya magathi gwaka kande na guku Uganda tondu ni mamwitikitie muno aumaga hakare afia agathi na guku ndakwira Uganda agathi agaikara ku wiki agathi agaikara ku wiki agikahorwo no ngimwira Saimo oke kanitha-ini etikie Ngai we mwenyewe kana athome kanitha ingi ndangihota niki tondu kwina kimonitoring spirit gituraga kimumonitaga hindi ria athire kuu ri no uguo kimurango ahingurire na kumanagia na hau ri kimonitoring spirit riu kimumonitaga ona mbeca agatengera uka na ihenya uka aga agaikara no wage niguo nigetha agacoka gucoka ku na mundu ucio makumuderifa kumuruta kiundu-ini kiu ni hinya utangiamba kurona monitoring spirit ire ya mumonita ni hinya muno mundu ucio muteithie na ndenda kuga atiri bara cia andu ingi muno muthe uguo ri marahitukira ri Saimo ni monitoring spirit ici itura imamonitaga niguo na kumanagia na hau miturire yao andu ucio ndithiaga na mbere no wike research uthio twirie muno muthe uguo nginya andu ria mahuraga kiugo kia Ngai makaiga mekite atia ni definer na andu manathii kwaganga na andu manathii kwa ngoma ona andu ria manathii kwa ngoma na nikio aganga ni andu ogi muno no nginya akwe kindu na nikio nginya definer ni andu ogi muno no nginya akwe kindu kihana ta monitoring spirit gitore gikumonitaga ida kwe tuma ida kwe kihato ida kwe kindu nigetha gituike monitoring spirit yake ida kwe bisa yake igige kwe image bisa yakwa no muthe ndi Pastor Sam no bisa yori ni monitoring spirit okay niguo ni kuri mahe gote kalenda ciina mbica cia hunjia macuragie nyumba tugacuria mbica yakwa nyumba uguo na tuona kaundu ri ukamiaragiria wicirie muno we niguo niki gitumaga wone makihuthira uguo monitoring spirit icio umenye ni image ri ni tugaga ni roho image no ihuthike ni kiruru giaku ri ni roho Saimo na ndakurira haha na murori witu haha he ndahoire mundu tare kiruru ndo wanajira kiruru ndari oka ikara ha uria ukoragwo na kiruru giaku ugakora mundu ucio ndari kiruru giake na hau no ndamenyire nginya ciiruru mbogua ni arora nginya ciiruru ni ciyagwo niguo saitani ni iyaga ciiruru na iko saitani ni iyaga kiruru ri ainyaga nginya bisa niguo akaiya bisa kumanagia na hau nikiekaga ambageria kumiareria ikanyitithanio na kirikanio fulani niguo nigukonie tuma haha ngonie bisa mundu randumiire bisa yake uria ikitwo haha ikekirwo bini igekirwo macindano ikoho na indo kumanagia na hau ikambiria kwaririo niki tondu ni image koguo image ici nginya cia andu acio ri cia divine na cia uchawi ri icio ri anyitithanagio nacio monitoring spirit igwaku nyumba ogithii uguo ukonaga bisa iyo nitirakuona na iyo nyumba gwaku ukonaga mundu ucio ni ta pastor witu okire ti pastor udiga poster icio ni ta poster witu guku ukona ingicemania na poster witu no gacemania nake ndiaria ndeto ciake ni akumenya riu kiu ni kimonitoring spirit na andu ingi muthe Saimo maragiika thiini wa miturire yao andu ingi matathiaga na mbere andu ingi makoragwo na ndiri andu ingi makuite ngoro andu ingi miturire yao yabuthire ni tondu ni kuri monitoring spirit ituraga imamonitaga thiini wa miturire wake tathomera riri nigetha tutikaume haha tutathomete uyu na tutingirete nginya nuthu ni foundation turaiga kohera thi 1020 kohera thi 1020 kohera thi
10 20 erauga atiriri ndukanarume muthamaki ona atia ona kana umurume na meciria maku ndukanarume muthamaki ona atia ona kana umurume na meciria maku niki ona ndukanacuke itonga uri nyumba yaku ya thiini toro nyundu nyoni ya riera-ini nigatwara mugambo ona iria iri mathagu nikaheana uhoro tondu nyoni cia riera-ini ri nigatwara uria kwaragia ona icio ci mathagu ri gathiga gucuke gathie kaige Saimo ri ekwaragia no ndere kugatiriri Mountain Spirit ri itwaraga uhoro niguo no gukenyenje no gukembea niguo no uke ndutu thiini wa family yaku no ndutu icio ri cioka na kiundu he ndumiriri irenda gutwara ciathie irenda kudeliver he ndumiriri iratwara kigongona-ini kia uganga nicioka guthahia ground na nigetha kumanagia na hau ri mapepo ri mambirie gutharikira umuthe ni indo icigana nyoni twanona thiini wa mituri itu ringi nicio ciatwarire ndeto mundu uria guthie murimo nicio ciatwarire ndeto mundu uria athire murimo ni umu maratathi nyoni cia andu riu nyoni cia andu nicio ciatwarire ndeto kigongona-ini kia ngoma kwaganga mundu ucio ciana ciake no ithome muno ni ciage wira tondu riri ndire kuga atiriri undu wothe Saimo ureka no undu wothe uraria ri wagirwo ni kwamba kuhoera wagirwo ni kuwikora uguo tondu ni kuri nyoni itwaraga ndeto na tiro uguo nginya meciria maku nginya mbere ya wiciritie ona nduri mundu wirite no meciria maku maria wathie gwiciria uguo ri mbere ya wiciritie kugura ngari ri kana guthie murimo ri ukore Saitani ri ni yari ciria riu na ni arite umuthe ni andu igana muthe turariria haha witikie ni kuyua iro meciria maku mane weciritie gwika kaundu no weciria ucio ri ugithira ona gukire andu meciragia umuthe nginya kugura mugunda niguo akaiga ndona mbeca milioni ta igiri ni kugura mugunda hindi ria mbeca icio aciona ri akarega kugura mugunda no mbeca ciathira ri akambire kuga atiriri ni ngugura na riko ni ndiragurire mugunda ni meciria mau maroirwo marairwo ni ngoma maratwarwo kigongona-ini kia ngoma no muthi guturariria andu ingi muno mamonitirwo nginya meciria mao weciritie kuhika niweciritie kuhikania ugakoraga riu nduri undu ungi kana ndungiciria no wikaririe oro uguo nde wikaraga uguo nde we wonaga ni kawaida we wonaga wiganire muno no ni meciria maku mairwo na kumanagia na hau ri magitoro kigongona-ini kia ngoma ugitharikirwo riu we gutiri undu wiciragia riu we ona ndwiciragia uhoro wa muturire tondu meciria maku ri ni mairwo undu ucio kana kaundu kangi nyonete ri ugakorwo ringi ni wageririe kaundu kamwe gagiku disappoint ugakoraga taru he kanda yanjiraga atiriri ati tondu riu ni yahirire muhiki ihu akigia mwana ri no muhigi uyu agicoka agithie na akihika kundu kungi ri riu ituraga hau yo njira undu ucio ni affectaga muno undu ucio wekikire miaka 6 mithiru undu ucio ni kiekire ni meciria make kuragwo ngoro ogureiga na kumanagia na hau ri meciria make ri na kioneki giake ri gikinyitwo gigitoro kigongona-ini kia ngoma riu kigongona-ini kiria ri gikiambiria kumutharikira riu aturaga arwaga mbara cia kwiruta undu-ini ucio tondu umenye kigongona kia ngoma ri mapepo ri yani kana nyamu ici Mountain Spirit ri ibakagwo ni kigongona kia ngoma kuonania atiri ni kuri kigongona kumanagia na hau kirwaga hamwe na muturo wake ka Job ri ungithoma thiini wa ibuku ria Job imwe ri mugwanja ri ka Ngai gatakuria Ayubu gatakuria Saitani umako akimurasa ni nyuma kuri ugathi kundu na kundu akimuria atiriri ni wanyonera ona thomera Saimo tuthomere haha tu ni Ayubu cigana Ayubu imwe mugwanja ndauga atiriri ati nake Jehova akiuria Shaitani atiri uma ku nake Shaitani agicokeria Jehova akiuga nyuma kuriunga thi ningi guceranga o handu na handu nake Jehova agicoka akiuria Shaitani atiri ni uroranitie uhoro wa ndungata yakwa Ayubu ukona ati kuu thi gutire mundu ungi uhana take ni gutuika ni mundu utari ucuke na kurungirira ni murungiriru mundu witigirite Ngai na agathemaga maundu maria moru indio Shaitani agicokeria Jehova akiuga Ayubu ri kayetigirite Ngai o tuhu
githeti kumuirigira umuirigeire mena yothe nyumba yake na indo ciothe iria ena cio nyumba yake na indo ciothe ena cio okay kurathima ni urathimite wira wa moko make kumurathima ni murathimite naguo uhio wake ugakiingiha thiini wa bururi no riri riu tacoka utamburukie guoko uhuti indo icio ciothe icio ena cio nake ndari hingo ategukuruma o uthio-ini waku nake Jehova akira shaitani atiri indo ciake ciothe ndaiga moko-ini maku no mwene ri menya umutamburukirie guoko umuhutie nake shaitani agikiuma hau uthio-ini wa Jehova tathikiriria kiregeto ni hakiru kia mbere ri ni kunini atire shaitani namenyaga riria twatonga niguo shaitani namenyaga riria ng'ombe yaku yaciara niguo tondu akoragwo akiriunga thi ni athiaga kwa Saimo utuko akona iyo ng'ombe riraciarire agathie kwa nyina wa Jude akona atire nginya nyau ya nyina wa Jude ri ni iraciarire niguo agathie kona atire mundu ure arathimitwo tondu wira wake ri ni wa kuriunga thi kundu na kundu agacera Kayore akauma Kayore agathie agacera TZD agathie agakora kuu uria kurathie na mbere ndende kwatire agatwara riboti na kwi maroho makoragwo mahana uguo hindi ciothe ni gutwara riboti watu guthie watu wabanga guthie Nairobi makabanga Nairobi makatwara riboti kigongona iri kiaganga ati mundu uyu ri ni arathie Nairobi ni ahingiririo mundu ndakanathie Nairobi mutumia uyu ni arathie Saudi Arabia mutumia uyu ri ni ahingiririo niguo maratathi ni athie teso ni acoke kuma Saudi Arabia atari moko matheri na nikio ndende kwaria atirire haha iguru igi monetary spirit umuthi ni andu igana nginya indo cimonitagwo ni andu aingi tiga riu andu tondu ni tona kindu gia kerire shaitani na monitaga indo citu na ngikuhe kindu Saimo andu magwo ni gwika na erori aitu haha hindi ciothe ni kuhoera kiria Ngai akurathima nakio either kana ni thimu either kana ni mahiu maku kati either kana ni mugunda ni ubatarite kwira mwathani akuhe kaba tondu shaitani ri ni ahuthagira maitho maingi na tore ndeigatire ha Saimo ni maitho mariku shaitani ahuthagira shaitani ahuthagira andu Saimo mungikirigania na mundu uguo ni mugunda wagura ona mutio-ini no mundu ucio mama atuike kiritho ona ndugeka kaundu thiini wa gwaku na ni gwaku na mundu ucio atamenyete mundu ucio atagukirire mundu ucio nginya no akorogere nginya ngui mundu ucio no akorogere nginya nguku tondu shaitani aramuhuthira ta maitho magukuhutia no muthe ndirariria andu ingi muno thiini wa miturire aho ri thiini wa ciana ciao ri ni kuri guoko kumahutitie mwana ucio ari mwega muthuri ucio ari mwega kiiko kiu kiri kiega no kwi guoko gwa shaitani gwatamburukire gukimuhutia na nikio njukire kwariria andu haha Saimo ni wega muno kwihirania na maundu maria mothe shaitani angihutia maku o muthe ndiraririe kiiko kirugamite wega muno kiiko gikarite miaka kibao no kiiko kiu ri shaitani ni atamburukirie guoko agikihutia gigithira na hariko no tuhithe maundu maitu kwi Ngai na hariko no tuingire thiini wa thi ya kiroho tuhithe maundu maitu na hariko no twire Ngai atuhe maitho ma kiroho nigetha tuhote kumenya andu acio Saimo undu cio ngiri ni sex dream okay iroto nyingi cia gukoromania na andu ni ihuthikaga ta monetary spirit tauga ati ni ndotage kana mundu mwiroreri witu akendie kwihuthira mwiroreri witu urotage ugikoma na jambi ucio ri ni jambi ona nduri wa mwiciria ndungimwiciria na ni wakoma nake iyo ni monetary spirit kumanagia na hau roho ucio ni wambiria gukumonita he maundu maku kumanagia na hau maguthuka niguo iroto ciothe cia kuona ugikoma na mundu na ngikuhe kiroto agu ni gukanja na guthukangia nakio umenye kumanagia na hau niki giatuma ukome na mundu ucio na maita maingi ukora nginya ni wa release no wathondeka covenant nake koguo kumanagia na hau no wahingura roho ucio wathondeka kirikano naguo koguo kumanagia na hau ri roho ucio ri ugutura ukumonitaga tondu thiini wa thi ya kiroho ri ni muhithanio naguo mwituike kindu kimwe niguo riu uri turaga umonitaga maundu maku ureciria ni Garissa kwina thina ugakora Garissa ni koma ureciria ni Kenya kwina thina ukahaica ndege ugathie America ningi ri urotaga na gitungu kiria ukarigo ta imagine ndu he maundu tuguni kwiyuria haha niguo Saimo haha wewe America mwaturaga na kimundu gitagwo ndungu gikora gukinjabi na ni mwatigania na kinja na gitungu ri gikihikia mutumia ungi na gikihikitie tatu gigiteaga
wewe America gitumo kiu ri mukoragwo nakio thini wa thia kiroho wagirwo gikume na ikuma inene riu tu ni kimonte spirit no ukore thini wa mutoro waku mugie kire uri ugiekagwo ni ndungu kumanagia na hau niguo urambiria kugieka he handu tagakira tondu kwina monte spirit already kumonitaga ugethi gwetha maratathi ugethi gwika undu wothe kiritho kiria kia ndunguri already ri nigikumite thutha riu ukuraga maundu maku kumanagia na hau gutire undu waku urathii wega tondu kwina monte spirit iturage kumonitaga ono rigwo ni ki gikaga githe ne gitumo kiria kia macuru nikio gituraga ikumonitaga githe nikio wanjiru kiria mwaturaga nakio kia makondo nikio gituraga ikumonitaga saitani akihuthirire ta kiritho gituraga gikumonitaga ni wanjiru kia ba ni wanjiru kia ba umuthi ne ndoigana umuthi tithero maraturorera haha na thini wa miturire marigagwo atire niki gitumaga ithu tustirago niki gitumaga maundu maitu mage guthii na mbere no twaraga ndumiriri citu niguo no heanaga uhoro witu no heanaga atine ndirahika tondu ngire kumenya Saimo ri ni uramonitwo ri imagine ona rege mubangite uhiki niguo ni urahikio ni Saimo utigitie kiumia kimwe ri uka backfire ni ugwati uthiaga kuona wira ma oriri gwakinyia utigitie thiku igiri ri niguo ukahurirwo thimu ne turonire mundu ungi mwari wa ithe witu no wambe utige guka kana koria mundu na mama umuyugetie na ngoro yaku yothe mutigitie ciumia ta igiri ri ukaigwa mundu ucio aroithirio muthenya umwe ni Kamau kiria giitaga mata na arahika we maya nimo maundu maria turenda kwaria atiriri ni maundu ma gukuraga ngoro niguo ni maundu ma gutuma wigue we nduri mundu ni giki ni kioneria kuoneria atiri thini wa muturo waku ri ni umonitagwo ni umagwo thutha angikoma maundu maya turaria ni makuhanikagira haha urabatara gwitigithukania na maundu maya na kiritho giki na kumunya kiritho kiu kia uganga kumunya kiritho kiu kia uchawi kumunya kiritho kiu gia kwanyu kiu okemunye kiu kimonitaga andu akwanyu okemunye no tangathe muturo waku ri ndukumonitwo ringi thini wa ritwa ria Jesu taromera ri Saimo thomera tu haha tu Second King athamaki wa keri niguo 6:11 athamaki wa keri 6:11 nayo ngoro ya muthamaki ucio wa Suriata ikinyaririka muno ni undu wa uhoro ucio nake agigita ndungata ciake agiciuria atiri kai mutangi kinyonia mundu witu uria wi mwena wa muthamaki wa Israeli nake mundu umwe wa ndungata ciake akiuga atiri aca ati uguo muthamaki uyu mwathi wakwa no riri Elisha munabii uria uri kuu Israeli niwe wiraga muthamaki wa Israeli mohoro maria maragia wi kanyumba gaku ga toro uyu ni muthamaki wa Suriata ni makoragwo na mbara na muthamaki wa Israeli na hindi ciothe abanga maundu ri akoraga maundu macio ri ni maramenyeka na akiambia gwiciria atiriri no nginya hangikuhena mundu uria waragia maundu maria twaria ri kana maria mabanga ri magutharikira Israeli ri uthia gutwarira muthamaki wa Israeli no mundu mwe wake akimuratiriri asa ti maundu macio reciririria ni hari na munabii ndungata ya Ngai wetagwo Elisha maundu maria mothe waragia ri nginya witoro ri niguo ukomete ri na wikanyumba gaku kahitho-ini ri maundu macio ri ni amamenyaga na ongikuhe undu Ngai endaga murori witu haha na Saimo ni maundu maria mothe marabangwo ni thu magibanga tu gutuma tunyoni magibanga gutuma mbia magibanga gutuma thuraku magibanga gutuma ndingoingo indo ciothe ri ugakoragwo ni uramenya ithu kire turabatara ri ni Ngai atuhe revelation kana Ngai atuhe maitho ma kuonaga maundu maria thu citu irabanga mbere ya makinyanire maita maingi Saimo na murori witu ri tumenyaga maundu riria mahanika ati ngari ni yagwa hiko ni gutobire kuoria atiriri ngari yo yagwa atia Ngai akorirwo ni gutuguuragiria maundu maria thu irabanga matana hanika ri tugakorwo ni twamamenya na maya nimo maitho maria twitaga maitho ma Ngai ombaga mundu uguo Saimo ndimwe ni ndamakagia andu muno ni Saimo tene ndungiaririe ndeto ciakwa
ona riu ni hinya muno niguo ingitindira ngire Ngai ni ngwenda kumenya hende mwe ndahonokora uguo na kindo mieri 5 uguo nde twathiaga crusade riu Ngai ni ahuthagira na njira nene muno riu ndi mwana wa kiroho na agukwa handu makoragwo na wiru niguo ni andu aria mahonokete niguo kwaja andu aingi muno makoretwo uthamaki-ini wa Ngai ri matihuthikaga ni roho mutheru wa Ngai ri macokete makona ati mundu ni oka munyui wa njohi no makore ni gai na ni ambiria kuihurio na roho ni andu oru mandu acio makoragwo mahuthikaga muno ni saitani niguo riu tondu Ngai ni ahuthirie na njira nene muno ri atumia mo makinyitanaga kundi niguo gakonjukagiria na kumena muthenya umwe tugithie crusade ri Ngai akinjariria akinjira atiriri thikiriria migambo wigua andu acio marari uhoro waku ndani tari gatro ndambia gukoma niguo ngigua mama ucio ni nyina wa Kamauma aheanite yani uraigua Ngai akihingurira tu karedio niguo uraigua ni tari karedio kararia ri Ngai akinjira atiri makore mekwa mundu fulani thio makore tha ici niguo ngimakora hingo riu ngithie crusade niguo ndamakora ri ndamakorire gacira-ini haria maikaraga ri na haria mari ri ni hakuhi na gacira kari hau mbere ya nginyite hau ri mangĩigua mama uria maririe uria maheanire mucene uria maririe maundu macio mothe ngĩingĩra ngĩmera ona uguo mwaria ri Ngai ni araigua ndĩraigua atĩrĩ makĩmaka mũno ũguo nĩguo Ngai endaga maundu ma ciana ciaku makĩbangĩrwo gwa karo macira ri ũgakorwo nĩ ũramenya maundu ma mũthuri waku ma kũiywo ri magĩbangwo nĩ nyina wa nduta ri ũgakorwo atĩrĩ nĩ ũramenya ri nyina wa nduta ri nĩ arahuthĩka kũiya mũthuri waku ũhoro wa kamũracie gagĩgoka ri na gekĩre kanyatha na gacati kaherũ ri kangĩgoka Kenya ri umenye atiriri ni hari kamubango karabangirwo Russia ni kamuthamaki kanduma goke gakugwatie murimu ugakorwo ni uramenya no ithuĩ andu a Ngai ri tukoragwo uguo ta itono tukoragwo uguo ta andu mataramenya ni tondu maitho ma kiroho ri thauti ya kiroho ri ni yairwo ni saitani ni tunyitagwo uguo ta tuguku twa mburuira tondu andu aingi makoretwo mahobanario ni maundu uguo handu ha kugĩa na maitho ma Ngai ona hindi na testimony he hindi kaundu twathiĩte twekaga handu na andu na no gabiacara twakĩhũraga no nĩ mendaga kũruta ndiru-inĩ ĩyo rĩu rĩ mumwe wao rĩ akĩhũrĩra thimũ agĩciria nĩ ũrĩa ũngĩ na nĩ twakorwo twaria nake anjĩra ona tũtirona tũgũthiĩ thaa ici bra kĩhenia tũikaranga ngĩona akĩhũrĩra ngĩoya atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ ndĩrakinya na haha aya akiona nini akirenga nyumba ihenya ndamakorire hau nĩ toka yakĩnjarĩria Ngai ũrakwarĩria atĩ maũndũ marĩa mothe marabangirwo hitho-inĩ rĩ nĩ wagũrwo gũkorwo ũkĩmamenya nĩ mũtũrarĩria andũ igana nĩ marĩ mĩbango ĩrabangirwo hitho-inĩ nĩ kũrĩ mĩbango ĩrabangwo ũrĩa ũgũthĩna we nĩ kũrĩ mĩbango ĩrabangwo ũrĩa ũgũteo no handũ ho mĩmenye rĩ tũramenya atĩ kona mũthuri nĩ acenjirio rĩmwe niguo no ngone kumĩragia hau rĩ nĩ wateirwo mũthuri nĩ athamire gwaku no hoka kũmenya wĩ mũcerere mũno hĩndĩ ĩrĩa deal ĩbanganirwo na yahĩa na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩ rekei tũrahukie andũ a Ngai rekei tũre Mwathani atũhe matũ ma kũigua mũgambo wa Ngai rekei tũre Ngai atũhe atuingĩrie thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tũkona satellite cia kĩroho atĩ kaũndũ gakĩhanĩka gũkũ thĩ rĩ already rĩ nĩ tũkamenyete tondũ mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga rĩ nĩ mũtũrĩre wa kĩroho maũndũ mothe mahanĩkaga kĩroho rekei kĩroho gitũ kĩnore mũno rekei tũthereme mũno kĩroho nĩgetha tũhote gũtoria wĩra wa saitani imagine Jesse ĩno ya Suriata rĩ nĩngĩhotire kũhobanĩria mũthamaki wa Isiraeli na mũrage tiga nĩ Elisha wamũteithirie ũmũthĩ ndĩrarĩria Elisha arĩa Ngai arahũrĩte thĩinĩ wa family niguo ũmũthĩ ndĩrarĩria Elisha ũrĩa Ngai amũrĩte thĩinĩ wa kwanyu we ũratwĩrorera haha rĩ nĩwe Elisha wa kwanyu niguo Saimo tareke ngwĩre atĩrĩrĩ na ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa andũ makoragwo naguo niguo kĩndũ kĩa mbere Satani endaga tũgĩe na doubt nganja maũndũ-inĩ mothe na kĩndũ kĩa mbere rĩ ũmũthĩ ũngĩhota kũmenya nĩwe Elisha rĩ Ngai akũguragĩria tũmaũndũ twa kwanyu tũrĩa ataguragĩria andũ arĩa angĩ na we hĩndĩ ĩrĩa watwaria rĩ andũ acio angĩ othe rĩ nĩ gũkũbinga makũbingaga nĩguo Ngai nĩ akũguragĩria tũmaũndũ twake twa hitho no ngĩthiĩ kwĩra famĩlĩ yanyu rĩ nĩ gũkũhũra ĩkũhũraga ka Joseph rĩ gatarĩ ũmwe nĩ tũrona Ngai aramũguũrĩria akona itĩĩa akona riũa na mweri na njata
ciothe cia muinamirira no kiria reka ri ni kuhurwo rahurwo na aria maramuhura ri ni brother ciake nigetha saitani endaga ugie na nganja ati ugie na doubt na Ngai wambe kuga Ngai anga mau ni meciria makwa niguo anga ti Ngai anga Ngai ndangiario guo anga Ngai ndangiruta maundu maya anga Ngai ndangijereria nie na ndende kuoria andu haha eheria nganja ciothe we niwe Ngai amurite ta Elisha thiini wa mutoro waku nikio Ngai atumaga orote we nikio Ngai atumaga Saimo tareke gwire na nikio gituma nginya kwi andu Saimo omuthi uguo matieteketi iroto Saitani amekirire thiini wa doubt nigetha matikae gwitikia iroto ona tungitiga tukiri iroto haha no nginya marihura tondu andu acio marahuthika ta Saitani ne Saitani kugeria kurehe doubt thiini wa communication yaku na Ngai no ungimenya uguo muthi uguo ri no uhote guteithia andu aingi na nikio tukire kwira andu haha tiriri we menye nigetha uhote guteithia andu aingi Saimo ngirikia ri he rimwe Ngai ahuthirie muno kuhonokia family imwe na family ni aratakwa muno na gikuhe andu masponsaga ministry ino yakwa ri ino njeragia haha ri ni andu acio hindi mwe Ngai akihuthira thiithika thivitari level 5 na higo nyumite kanitha-ini morning devotion riri rita ria kwa mbere kuhoera andu riri nithia heire mundu thiini wa thivitari uria andu mahoyagira andu na higo Ngai akiendehere kioneki na akiendehera mugambo thie ngao koe mutumia omwe thika level 5 ukomete ku na higo ni ngiambiriria kurega rugo njoragie Ngai atiriri mwathani riu ni uranyona Ngai ni ngithie kuhoera mundu thivitari ni Ngai ngurutia ku na ndenda kuga atiriri tukiriana muno na Ngai ngambire kura Ngai ndire mbeca mwana kiongi wetagwo kurio umite Nairobi ri higo tukiuma hau ri akihe 200 kodoro tu uguo akihe 200 nigetha ndikae kwigwatia atiriri ndire na fare akinengire 200 ngiambie kuga ndiguthie ngithie gwitu ni kundu gwitagwo Kandara riu ndathia kuhoera mundu ungi handu hetagwo Gituya itanakinya Gituya Saimo ri mugambo ri wa Ngai ukinjira atiriri ngutumire ku ndirenda uthie thika level 5 na higo kibisa kia mutumia ucio ndimui kibisa kiu kiroka mbere yakwa na ngona mutumia uria hana ndatigire ndore twari nao ngiingira ngicoka muci na ngithamba ngigera njira ya gwitu gundu gwitagwo Kandara riu ndorete thika twakinya kaha-ini ri thika thibitari ri kuonanagwo thaa 7 itoe kana guo kuonanagwo ndakinya riu kaha-ini ngiambia kuga atiri na tondu mathaa ni tene ri kana ngacoka ngagera kuo ngicoka ngari ire ndahaicire ri ihingo ndi kaha-ini ri igitweka kuguru na hingo ni ndeanire magana maria makwa meri maria heirwo ikangari getirenda gutucokeria seji ndiramira ati ndukinjokeria seji etererai ngari iki atia ricenjie kuguru ngari ricenjio kuguru tugikinya thika stage ri ni thaa 7 exactly yatigiti kunja ndagika imwe riu ndiari no ndungi wa kurega na ni mathaa maria monanagwo thika thibitari ngiikuruka hau maguru kuma thika stage ngithii uguo wodi namba 5 kuingira uguo wodi namba 5 thika ri ndarora uguo ri ngiaga mundu na Ngai ni aranyonia haria mutumia ucio ri ngiingira wodi namba 5 ngikinya muico ngicoka itanauma ri Ngai akinjira hinga maitho ngihinga maitho makwa uguo kuhinguria maitho ri mutumia uria ri ari haha ni maundu itari ndetikia nginya maitho makwa na ikio ndenda kwira andu we niwe Elisha nikire gituma ngwe testimony ne ngwire we niwe Elisha wa kwanyu we niwe Elisha Ngai enda kuhuthira maundu maria mothe makoretwo mehithanitie hitho-ini Ngai amaguurie ni ndahinguria maitho ri ndakorire mutumia ucio kwina andu maramuhaka maguta ni andu kanitha ici itathiaga thibitari riu tondu nebunjite watho ri wa guthii thibitari ri aroka kuohorwo ni andu acio kumuhaka maguta nigetha akue na andu aya gitambaya riu ni ri ngimwira atiriri Ngai akinja o mutumia ucio na ndamurora niwe mutumia ucio ri ni go paralyzed ani na stroke ikamuringa mwena umwe riu koguo mutumia ucio ona ndaragia ngimwira ni ndatumwo ni Ngai haha nigetha ni hoera mutumia uyu muthuri ucio njuririe atiriri we wa kanitha uriku ngimwira ni ndi wa kanitha wa Ngai akinjira mundu witu ndahoyagirwo ni andu ngimwira aca nie Ngai ure wa andu ni ona ndi ndahoera mundu thibitari na ni ndoka kuhoera mutumia uyu tondu Ngai ni andu makundu guku ona ndi ndahoera mundu ungi thibitari ngimwira ndagwetire ciugo cia muico imwe ngimwira atiriri hindi ria muruthi wararama ri gutire nyamu ingi ingirarama githaka riu tondu muruthi wa njura ni uraria ri
muthuri uyu ndakire kanua gaku andole mari wodi-ini icio ingiri itande icio ingiri na muiretu mutumia ucio ikaragio ni mutumia wake ni muiretu wake na ni hari andu ari mariganitie hau ni gukaga andu matumitwo ni Ngai kanitha yo na muthuri ucio ri wari pastor wao ri akagiria mutumia ucio hoero na kumanagia na hau ri rira ri ndokire ri ginya andu gukihana ta kwago muthika niki kigiragia andu aya magirie mutumia ucio ahoero muiretu wake akiuga no ginya mami ahoero ni ngimwani ndigo kuhutia Ngai ure wa andu makuma gwitu kandara na Ngai ucio onjereirie hoye na Ngai ucio hete ekirete undu ucio thiini waku ri ni ndenda kwaria tu kiugo kiohonio wi hau ri na ni njitikitie Ngai ucio ni gukuhonia uguo niguo ni ndia muhutire na moko ngimuhoera Ngai ngira mwathani riu ndahingia ndumiriri yaku na tondu mwathani ni utumanite iguru igi mutumia uyu hinya ucio wohonio niguo ndarekeria thiini wa mwana withe witu ndamweherania na hoho wa gikuo na ndatangatha riu mutumia uyu riu uhone na Ngai akuhonie ngimuhoera na tondu ndie na nganja na Ngai ngimura Jumatatu ni ngoka guku ni tondu ni ugakorwo uhete rutha ngiingira Thika ward number 5 giuma ward number 5 ngithie gwa ciana ngigwithika guthie ward ya ciana guthie kuhoera ciana ngithie ngihoera ciana ko bahati njegari ngicemania na mutumia wari wa gwitu kana gake ri gakomete ku gwa ciana ngikahoera ngimahoera ngimera mande nyuire ni mukahe rutha ndire kuria maundu maya nigetha ngwira tiriri uria Ngai agikuhuthira ta Elisha wa kwanyu kweheria maundu maria mothe mana korwo hitho-ini maita maingi nithio twaga kwitikia maita maingi ni doubt tukoragwo nacio na kumaragia na hau ri roho mutheru wa Ngai akaga kuruta wira thiini witu no imagine ndamuhoera kumaragia na hau ri mutumia ucio ri mwana mande yo ri akiheo rutha tondu ni ndokaga guku ndandora koguo ni ndamekire sua mande yo ri ni ndagera Thika thibitari otoria Ngai andumite ndakorire mutumia ucio na ciana iria ndahoire othe ri ni maheo rutha twacemania mutumia ucio agithie koya ndawa ainuke na mutumia wa gwitu wari na mwana ri nake twacemania nake akiinuka mutumia ucio nginya umuthi uguo ri agitikia Ngai na akihonoka nginya umuthi uguo mutumia ucio ri nginya umuthi uguo ri uri ndari kuhera Thika 5 level 5 ri ndari akua na ngikuhe mundu o supportaga ministry yakwa ni mwe uri Ngai amuhuthagira we hamwe na family yake umuthi ndi andu igana saimo umuthi uguo Ngai angihuthira niguo kweheria mibango ria yothe Saitani na banga thiini wa miturire yao umuthi ndi andu igana ringi Ngai ni enda gukuhuthira we no ni kurega urarega kuhuthika umuthi ndirariria andu umuthi marathikiriria ciugo ici ona kwi andu roho mutheru wa Ngai riu tha ici ambiria kuruithia ambiria kumwe taririkana ne ndagutumite ukahonokie muci wa Njoroge taririkana we ne ndagutumite ukahonokie mwana kio cio nyuaga bangi taririkana ne ndagutumite ukahonokie mwana kio cio turaga njohini ndirareria andu umuthi uguo maregete kuhuthika ni Ngai no ari Ngai ni amatuite maitho ma family no matikahuthikaga riu ndoka gukwariria we nigetha warahuke Ngai ambirie gukuhuthira ndoka gukwariria ciugo ici nigetha riu Ngai akuhuthire ambiririe riu kuruterera wa Ngai ambiririe riu kwikira kiria Ngai ekirete thiini waku ri ambiririe gukirutithia wira nigetha Ngai onekane thiini waku Elisha ahotire guteithia Israeli kuhitukira tu kugia na maitho ma kiroho na ndoka gukuhoera maitho ma kiroho we watwirorera ndoka kuhoera ciana ciaku maitho ma kiroho ndoka gukuhoera nginya bururi witu maitho ma kiroho koto na maitho ma kiroho muracio ucio ndangiratigire abunjo Ngai iko iria tigire abunjanga koto na maitho ma kiroho muracio ucio ndangirahingire mission yao iria arokire kuhingia Kenya no tondu kanitha na Saitani atumite andu magina na doubt andu Saitani rekira andu nganja kanitha gutire Ngai kondu ni akarehe maundu kanitha kahoro nigetha andu magie doubt na kanitha nigetha Ngai ndakae kuruta wira thiini wa kanitha na ngiko Ngai wa Elisha ri muoyo ri how comes ithuĩ tũrarega kũhũthĩka nĩ Ngai na nĩkĩo ndoka gũkwarĩria haha nĩgetha tũhote kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho maũndũ marĩa mehithĩte mũno maũndũ marĩa mekĩkaga kwaganga maũndũ marĩa mekĩkaga maũndũ marĩa mehithanĩtie Saimo reke Ngai arahũre andũ nĩgetha mahote kũmaguria nĩgetha tũhote gũteithia family cia andũ arĩa angĩ na nĩkĩo tũkire haha tondũ Ngai nĩatũhingũrĩte maitho nĩgetha tũhote kũhingũra andũ arĩa angĩ maitho tũmwĩre nyenje icio ũrona gwaku ngũngũ icio ũrona gwaku mbea icio ũrona gwaku icio ti indo cia kawaida no kosi ũkĩte kũmonita mũtũro waku nĩgetha ũthĩne nĩgetha ũhare nĩgetha ũbutwo wĩra nĩgetha mũtũro waku rĩ ũkuame nĩgetha nyũmba ĩyo ũrambĩrĩirie gwaka rĩ ĩyo nyũmba rĩ ndĩkanathiĩ na mbere na Saimo nĩngwĩra andũ haha ngĩrĩkia biũ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru ndũkanathiĩ gwaka nyũmba
moro ithe witu na moro ithe witu otawano itete handu hau no tahoire ni kuri ngoma ikoragwo tiri-ini ni kuri tumaitho tugaga twa ngoma tugaga ndugaka no gita matirio hau ri tukoragwo hau koguo ungiaga gutukiria hingo yo ri urekaga ukaremwo ni kurikia ukwamberia gwaka ubuto wira ukwamberia gwaka mwana arware ukwamberia gwaka uigue ni warwara cancer tondu kwina kamaitho karakumoneta maundu mothe ri mahanikaga thiini wa thi ya kiroho reke tuingire thiini wa thi ya kiroho tumenye maundu maria mabangagirwo thiini wa thi ya kiroho tumenye matharaita maria maharirio ni saitani magutuhura kaundu kau reka ri ni kuri na matharaita maria saitani arahariria Samson yeciarwo ri ni kuri Delila mwena uria ungi warahurirwo ni gindu wa gukatigirira kioneki gia Samson ri ni gia kinya muthia wira ucio ri wandikirwo ri ni kuri Delila watigirirwo saitani nake atumire ciero nigetha wira ucio waku ri ndukana uteithie reke itonage Delila othe nigetha tuhote kumatoria no tungiega kuona thuri kindu kia mbere ri ni gutunira igutunina Samson yekorirwo maitho nigetha ndakae kuona thu no thiurore wone maitho ma Samson makurwo ri ndacokire guthie mbara-ini ringi ndacokire kukorwo na Filisti ringi tondu kwi saitani mendaga matukure maitho nigetha kumanagia na hau ri mbara iria ri ciao ri ihothe tondu maitho maitu ri niturionaga maundu maria mahanika thiini wa thi ya kiroho na ndakuhoera mwiroreri witu Ngai akuhe maitho ma kiroho ciana ciaku itikarwara utekumenya mibango yothe rabangwo ni kamuracia ugakorwo ni uramenya ni tondu wina maitho ma Ngai. Ngai amurathime. Amen. Wow, Pastor Sam, thank you so much. Ngai akurathime muno na ni wikaga wega muno tondu ona mundu hihi ni kuri mundu thikagiriria uhoro uyu kana ni oi maundu maya uragia no ringi ni athire uguo akigonderera riu riria waria maundu ta maya ni matumaga mundu agie na hinya ringi riu iguaga he ni rathie petrol station ni ukorio renda maguta ma kawaida kana V-power ukaigua na wagia na V-power riu thiini waku riu ni hinya riu ni kuthie okorwo ni mahoya ni uraiguite tongigonderera no kambiriria kuona maundu ni mana ni ndirona no riria ringi tukirite tuthakwaria maundu maya mundu onaga maundu mothe magikika tario maundu ma kawaida tondu ndui na mundu rakuongerera V-power uguo kuri andu aria moi maundu maya na aria matoi ni utwikite uteithio munene muno kurio na ni njui ni undu wa Ngai ni tuguthi na mbere kuhiga na kuarahuka kiroho na kugia na hinya wa mahoya tondu bado topic ici ni kwanza ni stobaga ni cinyongagirira hinya mahoya-ini okorwo ndirahoyaga rita rimwe riu ngambia kuhoya maita meri niguo okorwo ndirahoyaga niguo ni ndirabatara kuhoya na tonie ni njui mwiroreri uri uratwirorera hana ni ara understand maundu maya ni uramenya uria ndirauga so Ngai akurathime muno Pastor Sam ni undu wa topic yo ya muthenya wa umuthi na maundu maya reke ndimwire eroreri aitu ni undu wa andu aria mareganaga na maundu ta maya wende kana ndwende mekuo urege kana wage kurega there maundu maya mekuo reke ndimwire undu umwe na ona ungirora logic ukorwo tu logic aikorwo ni kuri shaitani aikorwo ni kuri Ngai ni kuri shaitani ona guno kweciria ati Saimo ndienda kuga uguo ndoka kuri uguo nona ciana ingi cigaciarwo cina mawathe niguo iria ingi itari iria ingi gacio cina ugi iria ingi ikaga ino ni kioneri gia kuonania ni kuri maundu matari ma kawaida mathiaga na mbere wewe ona wi mugima wa mwiri utari na mbara tiga gutiri andu tiga kumenya kuga gutiri andu maragerera ruo Saimo umuthi turariria andu maragerera ruo umuthi ndahorwo thimu gudera Saimo ngi ukahane nduka temo ya Ngai ndikumigota hatui urahunjagia YouTube-ini ici na ndahorwo thimu ni mutumia wake na njero ucio ni agoka kanitha-ini ndimahoere ndenda kugatire ni tondu kwira andu maragerera ruo kwira andu maragerera mbara kwira andu maragerera thina hindi ria we urona kanua gaku ni wekate ni urathamia kanua ti andu othe marathamia kanua ndeira nginya guthie kahinda ukona ni wahota kuinamirira na ukarahuka ni wahota guthie kahinda waru ni gucokeria Ngai ngatho Saimo muthi andu ingi maragerera ruo na ndegira haha gutire ruo ta andu aria marwaga mbara ya kiroho mbara cia kiroho Saimo ri ni guko wina murimu ndui urwarite ku we ni uraigua wi murwaru no andu aria urathi kwira ri matiramenya kiria we uraigua matiramenya ruo rwo urahitukira no andu ingi umuthi uguo turariria ni andu ingi muno mearwarite mararwa mbara cia kiroho na mbara icio cia kiroho ni marituhire andu ingi nginya matire na thayo andu ingi matikomaga na ndari kidine ni tukathi na mbere tondu sai ni ingi ya kuonania ni urarwa mbara cia kiroho
kana kwina mountain spirit ni guthie toro kaga toro atoro komaga kiroko gugikia we ukomaga muthenya andu ari angi makomaga utuku uthiaga toro gakora we ndukomaga iyo ni sign ingi ya kuonania ni urarwa bara cia kiroho no kana kwina mountain spirit no muthi andu ingi muno maratura niguo kwi andu mena kio kwi andu mageragia no umuthi kio kiao Simon mariga uneti jagu ni gwika ni tondu jugi oguo ni jaragiria andu maundu maya tondu ni maundu maria Ngai athomithetie ni ndakinyitie handu nginya ngenda kwiyuraga tondu ni ngiragia ni njikaga maundu maria mongi mothe ni thina wakwa ndwari mbeca ni njonaga mbeca ndahota kuigira 50,000 no 50,000 metha-ini muthenya itikandithio na ndururu niguo njigirira mbeca icio maundu maingi mahokire ukarigwa atiriri ko ngiona mbeca cigana we nigetha uteithike umuthi kwina andu mena ciuria ta ici na nikio tukire kumariria maundu maya nigetha tumwekune na maitho ma ngoma maramoneta miturire yao no re mangihota kuma maundu-ini macio gucio topic ino no tuguthi na mbere nayo ni turiuka kwira mundu atiri solution ri niki kihonia ri kia maundu maya ri niki ni ati ongika nigetha maitho maya matige gukumoneta na andu matige gwika ati ugithi kuuga ngari tondu na ningwenda ndituma andu angi haria mathere no thire ugukora andu acio marithitie njuki angi marithitie tunyoni angi marithitie ndudu angi marithitie huhu nyoka ciura tugeciete indo icio ati ni cia kugemia asa ni cia kuhuthika tondu uthamaki uri ungiri ni uhuthikaga ona Israeli megwa Farao ri kahingo Farao ni ri gataringaga ciama nima hini ona andu acio ri no maringaga ciama no nginya tumenye atiri authority ria tungihuthira nigetha tuhote kuma maundu-ini ma muthemba ucio niguo thank you muno Pastor Sam ningwenda umahe namba ya thimu na mundu ungienda kwaraniria nawe kana ucerera kanitha-ini umwire kuria angigukora nigetha ucoke ugituhoere tuthie turikitie okay namba yakwa ya thimu ni 0727 397 608 jokere ringi namba yakwa ya thimu ni 0727 397 608 ngoragwo haria kwa Maji Police Post ungenda gutucerera kanitha-ini no Google Map wandike CCI umoja 3 mapu igukurehe ginya kanitha-ini thiini tukoragwo haria kwa Maji twikianda wa kwa Maji Police Post atagate ka njira utari na ingira njira ya guthie Super of Primary ndukaingire o hau thutha wayo ri hau handu anduthi hau thutha wayo ri ni ukuona gacira kaingirite oguo na hena buseri na hena kibao gya kwa iguru ingira hau na ni uguka muthenya wa Thursday ni ugutukora Tuesday ni turambiririe muthenya wa Tuesday uria turakona dream interpretation gutaura iroto na deliverance Tuesday kuma Tuesday no ni turataura iroto kuma kiroko thaa 5 nginya thaa 7 mathaa meritu dream interpretation na deliverance Wednesday ni tukona fellowship Thursday ni tukoragwo na deliverance Friday ni tukona warfare prayer Sunday uyo tare kanitha na no wende guthoma hamwe na ithui no uke muthenya wa Sunday na ni tuguthoma hamwe uyo tare kanitha nayo ngenda gutucerera no uke utucerere ithu tutire serekasi no kigo kia Ngai na bara cia kiroho na mahoya maingi tondu maundu mangituma tukuro amen tuhoere Pastor Sam Jesu mwega na muthingu gaturume katheru ka Ngai wona ni tondu wa miturire itu ni twagutia thengi muthamaki ni tondu wa gutuona gutuhonokia muthamaki na gututua ciana thiini wa thamaki wa Ngai thengi muthamaki ni tondu andu maratwirorera thengi muthamaki maratwirorera andu moritwo ni hinya andu mohetwo andu muthamaki makoretwo makimonitwo ni maundu ma nduma na kuma ndeke no Ngai ndandikira mwiroreri witu ndekumira icicio-ini ciago uyu ndekumira icicio-ini cia uraguri ndatangatha kuma ndeke no Ngai cioho ciothe uthamaki wothe maroho mothe mau nganga maroho mothe mau chawi maroho mothe ma divina makoretwo makimoneta miturire yao nitwameheria thiini wa miturire nitwamamunya thiini wa ritu ria Jesu ndatangatha muthamaki uyu uraka nyumba ino ni kurika uyu muthamaki urabanga kugura mugunda muthamaki mugunda uyu ni ukugurika thiini wa ritu ria Jesu ndamutithuke ni maitho mothe mogo maitho mothe moraguri kiria giothe Ngai gikoretwo gikirwa na muroreri witu netwakeingata thiini wa ritu ria Jesu ndandikire muthamaki uyu ndekumire kwago uyu ndekumire kuraguri netwamuhitho hitho-ini waku thiini wa ritu ria Jesu acio muthamaki makoretwo makimonitwo manyita mbeca makarwara ndatangatha maitho macio mirimo ma thiini wa ritu ria Jesu makoretwo makimonitwo manyita mbeca gukagia na macira ndatangatha muthamaki maitho macio magoma maitho macio ni mamwa thiini wa ritu ria Jesu nile njuge ni tondu ni wakura andu aku nekuma ndeke no Ngai ndahoera mundu mothe uratura maitho mothe maki roho muthamaki ni tukorwo tukimenya
maundu maria marathie na mbere maundu maria muthamaki marabangwo ni aganga ndatangatha ni tukumamenya thiini wa ritu ria Jesu o tondå wahete Elisha maitho makumenya maundu maria mothe marabangwo no tho cio Asurieta uguo niguo muthamaki watoya maitho ati maundu mothe marabangwo kwa ngoma ni turi mamenyaga tutiri menyaga maundu mahanika indi muthamaki turi menyaga maundu matanahanika thiini wa ritu ria Jesu ni ndarathime muthamaki andu othe maratwirore aria megutwirorera thutha uyu muthamaki marathime honie maruturire aho honie mawira ma honie hiko ciao honie bururi witu Jesu uguo niguo tukuhoya tutingihota Ngai tutari hamwe nawe ni turagubatara muno tuhoya maitho ma kiroho aria muthamaki makorirwo maitho mahote Samson ndatandira muthamaki we Ngai wa rita ringi mwathani tuhe maitho ma kiroho muthamaki urohe muroreri witu maitho mange ma kiroho reke tumenye hitho ciothe muthamaki cio thamaki waku thiini wa ritu ria Jesu kumareke no Ngai twanyita migwate mountain spirit cio ciothe icio irehananie na mbea icio ciothe irehananie na nyoka icio ciothe irehananie na nyau icio ciothe Ngai irahuthika ta maitho magutumoneta ne twacingata thiini wa miturire itu ne tweke icio cioga nganduma twandikithio tutikumira kwago irio tutikumira koragori ne twahitho uhitho-ini waku kuma riguthie na mbere twatangatha kaba iguru igindo citu kego turathimete nakio muthamaki ne twarie kwirigirwo niwe thiini wa ritu ria Jesu irio tutigo na ng'ombe citu itigukua mahiũ maitũ matigukua kĩrĩa muthamaki tũrathimĩte nakĩo nĩ twatangatha muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩngiugĩre tondũ wa platform ĩno nĩ ndahoya Saimo hamwe na ruti akia wĩra ndatangatha nginya studio ĩno gũtirĩ maitho mogo gũtirĩ maitho maũru muthamaki megũtũmonita nĩ ndamakafa we hamwe na family yake na ndatangatha gũtirĩ moroho ma rifage na mĩguĩ yothe ya rifage muthamaki ũkomona kuma gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndandikĩra nĩ arathime. Amen, amen, amen. Thank you so much. Ngai amurathime muno na muthie na mbere gututhikiriria na gutusupport na gushare program ta ici na aratanyu nigetha ona makagia na ugi uria ona yo ragia naguo. We love you so much. Next time tuyo haha. Asante. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uguo ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndinacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na bendo ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici ciina ready title deed uguo wagura ni ready transfer
wenda kwambĩrĩria mwaka waku wambĩrĩrie hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana.